kuga reke njuge maruo makwa manjĩrĩirie ndĩna kĩndũ mĩaka 9. Okay. Tondũ nĩ ndanjĩrĩirie kũrĩpagwo nĩ brother cia baba. What? 2. Akĩnjũria kwanza nĩ ũratũma mbeca cia matumizi, ngĩmwĩra ũguo wanjokeria ndirĩ kĩndũ ngũtũma. Akĩnjia gũtumi, ngĩmwĩra situmi, akĩnjĩra utaona. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ tũrona wĩ kairĩtu kanini rĩ, nĩ tũgũkũreka ũrarĩ ũmũthĩ. No rũciũ twagũkorwo ũyũ mũciĩ, nginya andũ anyu matikona kĩimba gĩaku. Hello guys, how are you doing? Hope you're doing good. Me, I'm so good. I thank God for everything. Ni marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakonyita ugeni YouTube channel ini ino kana TV ino itu itagwo Simon K TV kana Simon K Official. Karibu sana na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire. Gucokerie ngatho we subscriber wakwa, we subscribe ite. God bless you so much. Na ni njukaga Ngai akarathimaga wira wa moko maku. We uta subscribe ite na ni OJ ndoragira. Ngwihoyaga ndinyihitie ngakwira subscribe niguo tukorwo twitwarana na guko kwina maundu mega muno by the way uguo ndukerorere na wage gu subscribe ukirorera video no korwo subscribe ite make sure no wamba gu subscribe na ni ngenaga muno ndona comment cianyu ndona mukihurira thimu ni ngenaga muno ni inyui Ngai wa muoyo aromurathima na guko tuhunjagia Ngai na twendete o Ngai guko by the way na ni ndimuhoyagira muno kahoya Ngai amugitagire kwi mitino kwi ndiru kwi mauru kwi ngaragu Ngai aromugitagira muno na mutongie na mutheremie muno inyu mafansi makwa tondu ndimwendete na nimunyitagirira muno na njoke nguririkania ati ni ngoretwo ngikwenderia broti cia tayari lands and housing ndina broti cio ndina broti cia mwena wa Nanyuki na ici cia Nanyuki ndirakwenderia ciringi 150 na kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu ngwĩciria ndigitie ndika nĩ igĩrĩ citigarĩte kana nĩ ithatu around that ndiri na nyiki by the way ndina broti nini muno ndigitie Nanyuki uguo ri ngwihoe we hihi utaraiguite ndumiriri ino akorwo hihi ni hindu wa meigua kana we uramiguite ukauga ati ni ugwi barabaria ri menye riu ndiri na broti nyingi by the way na ukimenye muthenya wa ira no ndira upload the video uguo he mundu ukumiona hihi amigure uguo wona video ino immediately hurathimu broti cidrakwenderia 150 wagura cash installment ciringi 180 installment plan ni nguheaga mweke wa kuigirira 50 balance ukariha na mieri 6 na kundu guku ndakwira ni kundu gukurite muno na kundu guthiite na mbere kundu kwega muno kundu takerira kundu gugukura na kurakura na rate nene muno oho ndina broti ngici mwena wa Matu ndirakwenderia ciringi 130 cash ni 130 installment ni 150 ukaigirira balance ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ona Joska twina project igi ikuo broti cia Joska ndirakwenderia ciringi 395 na wagura na installment cioka 450 ukaigirira deposit ya ciringi 100 balance ukariha na mieri 6 broti cio ndagutangathira ciothe tutinangitie size ya 50 by 100 na mbeca icio ndakugwetera ni including title deed wariha mbeca icio ndugucoka gwitio kindu kingi urana beno ya thimu 0715999909 kana orani ngwiraga no uhurire thimu na wahurira thimu ni ngugutariria wega maundu maria mothe urenda kuigua namba yakwa ni 0724333313 wofici cia tayari lands and housing ndakurire cimwe na wathika ukingira thika hestage itagwo Gatito opposite Gatito kana wahau Gatito ni ukuona petrol station ya Shell hau then o hau ungirora ni ukuona building itagwo Emco Plaza building thie ku third floor room 303 ukore wofici ya tayari ku thengio muno na ni njui ni ukuigithia na tayari lands and housing tondu ni company genuine company itangi gutunya company very legit ni ndacererwo ni mutumia tumwite mami witu ni njerera muthenya wa umuthi o kuma mwena wa Naikuru itigwa njira na ndakunyita ugeni guku gwitu karibu sana na wikiigwe wi haria hagirire na ni ngwenda tuguthikiririe tuigwe rugano rwaku na tutanagikinya hau nyambe ngiuge ni nyendaga kuga atiriri maundu maria uguthi kwanje kana maria makwario haha ri ucio ti murugamo wakwa ni ndita Simon K na ti murugamo wa mitambo eno itu ya Simon K Official na ti murugamo wa mundu wothe wa timu yakwa ni murugamo wa our mom we watucerera na ndakiuga uguo ni wega na ngakiuga ni heanaga right of reply ungikorwo wi hau hihi uthikiririe rugano ruru wigwe rwa kuhutia
kana wigue hihi hau ningĩenda gũcokia kaũndũ kana kwaria mwena wakwa the other side of story nĩ tũ appreciate kũigua ũguo nĩguo tũgakĩigua maũndũ mothe tũkahota gũtua cira na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu nĩ ngwenda tũgeithio nĩ mama twĩre marĩtwa make na twĩre umĩte na Ikuru kũ tũcoke tũthiĩ na mbere. Okay. Mwega mwĩroreri, hamarĩtwa njĩtagwo Mercy na nyumĩte na Ikuru, no gũciarwo njiarĩirwo gũkũ Nairobi, njiarĩirwo Karen. Okay, Karen. Karen nĩ na Itonga. Na hau handũ hetagwo Karen End. Okay. Ho ndaciarĩirwo. Na ndaciarwo mami witũ nĩ athire college akĩndiga na cũcũ witũ. Okay, arĩ o mũnini. Arĩ o mũnini tondũ nĩ first born gwitũ. Okay. Na ndakinya kĩndũ mĩaka ĩno ũguo nĩ acokire akĩgĩa mwana wa kerĩ, my brother. Okay. Agĩcoka ndĩna kĩndũ mĩaka 7 mĩaka 8 hau ũguo akĩhika. Okay. Akĩhika Banana. Okay. Na ahika Banana nĩ twagĩthire gũikaraga kuo. Na ndagĩcenjirio cukuru kũrĩa ndathomagĩra twakiuma na kũu mwena wa Karen. Na ngĩtwarwo cukuru rĩu ĩrĩa ĩgũgĩtwarana na kũrĩa tũraikara. Na rũgano rwakwa kuga reke njuge maruo makwa manjĩrĩirie ndĩna kĩndũ mĩaka 9. Okay. Tondũ nĩ ndanjĩrĩirie kũrĩpagwo nĩ brother cia baba. What? 2. Ati? Tondũ twakĩte compound ĩmwe na cũcũ na rĩu na andũ brothers cia baba rĩu acio marĩ anake. Rĩu koguo rĩngĩ mami mathiĩ mũgũnda ndatigwo kũu nĩ niĩ ngũgĩtigwo ngĩrora twana twitũ. Magatigwo makĩnirape. Marĩ erĩ hamwe kana? Mokaga o mũndũ rita rĩake. Na nĩ maramenya nĩ mareka ũguo? Ndiũĩ kana nĩ mamenyaga ũrĩa mareka marĩ erĩ. Okay. Na ndehingĩra nyũmba rĩ nĩgetha matikanyite rĩ magoka magathitanga kwĩ baba nĩ ndĩmarumire. Okay. Ngahũrwo mbara njũru mũno. Na ndũkwĩra baba wanyu ũrĩa mekire kana wĩre mamu wanyu hihi? Mũndũ ũrĩa ndahapenire kwĩra rĩrĩa ndonire rĩu nĩ gũtuĩkire too much nĩ my mom. Na my mom anjĩrire nĩ ũndũ ngenagĩra. Atĩ nĩ ũndũ ũkenagĩra? Nĩkĩ? Koguo ndarĩ action yatĩkire. Rĩu niĩ rĩu hakinyire handũ ngĩona rĩu tondũ rĩrĩa ndĩ mũciĩ nĩguo kũrakorwo kwĩna thĩna ũcio rĩ. Rĩu niĩ gwakinyire handũ ngĩmenya ngĩtua itua niĩ ndĩũraga cukuru ya hingwo. Koguo twahingaga cukuru Friday. Ngora ngathi kwa cũcũ witũ. Brother cia baba wanyu nĩ baba mũkũrũ kana mũnini? Nĩ baba mũnini tondũ rĩu nĩ wa nini. Okay. Rĩu ndoraga. Hĩndĩ ĩyo kuma Banana gũkinya Nairobi twarĩhaga ciringi 1. Ciringi 1 nĩ tene. Halafu guka witũ nĩ arĩ na mbathi, rĩu guka ithe wa mami. Koguo rĩu niĩ ndoyaga ngari ngakinya Nairobi. Ngathiĩ ngoya mbathi ya guka ngathiĩ gwa guka. Okay. Guka rĩu ũcio na kũrĩa Karen. Okay. Rĩu baba wa mamu wanyu? Baba wa mami. Okay. Ngathiĩ ngaikara kũu tũgaikara na cũcũ. Ndũkũmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere? Aca. Ndiamwĩraga. Tũgaikara na cũcũ gwakinya Sunday tũkĩroka kũhingũra cukuru Monday rĩ ngacoka mũciĩ. Okay. Rĩu nĩguo ndatũrĩte. Na ona njikarĩte ũguo still maica matiarĩ manyoroku ũguo. Tondũ nĩ ndahũragwo mũno nĩ baba. Kahĩtia kanini nĩ ahũrire. So nĩ hakinyire handũ ngĩtuĩka rebellious. Rĩu ngona rĩrĩa ndaikara na arata na kũu nja rĩ ndĩ na thayũ. Koguo rĩu niĩ maita maingĩ nĩ marĩa ndakoragwo na kũu nja tondũ ona ndagakũhĩtia no ndĩhũrwo rĩu ngona kaba hĩtĩtie hũrĩrwo ũndũ njĩkire. Nĩ ndathomire ngĩka nginya kĩrathi kĩa 7 na ngĩhĩtũka wega mũno. Tondũ ndarĩ na 28 points. Okay, out of 36. Hĩndĩ ĩyo CPE highest point yakoragwo ĩrĩ 36. Na ngĩtwo Precious Blood Riruta. Na tondũ primary ndathomagĩra Nairobi rĩ
Rĩrĩa twathire na Mayanko kurora kandi mwĩte rĩ ngĩkora rĩtwa rĩakwa list-inĩ. Okay. Precious Blood. Ndacoka ndarora ciana iria irarehwo thukuru rĩ nĩ ciana cia itonga mararehwo na ngari cia hinya. Ngĩimagine maica marĩa ndĩrarĩ namo primary. Njoke rĩu ningĩ gũkũ rĩu ningĩ nĩ ndoka gũthoma na ciana cia itonga na rĩu kwanza rĩu gũkũ nĩ boarding. Ngĩona maica macio ndikũhota. So nderire Mayanko niĩ ndigũthoma kũu. Mayanko akĩnjĩra atĩ waiga ndũgũthoma gũkũ. Ngĩmwĩra niĩ ndigũthoma gũkũ. Nĩ tũinũke. Tukĩinũka agĩgĩthiĩ akĩra mamu ndaiga ndigũthoma Rirũta. Mama agĩkĩnjũria rĩu ũkwenda atĩa. Ngĩmwĩra niĩ kaba njetherwo cukuru cia gũkũ gĩcagi. Cukuru iratwarana na kĩrathi gĩakwa. Nĩguo ndagĩetheirwo cukuru o kũu Banana. Na ngĩthoma. Na rĩu still ndarĩ ona moritũ maingĩ. Tondũ nĩ nda expectagwo tũima cukuru thiĩ ndengerete. Koguo baba akoragwo ahete kĩndũ 20 minutes ngorwo nginyĩte mũciĩ. Kuma cukuru. Na kuma cukuru ĩrĩa ndathomaga kũinũka gwitũ gwakoragwo arĩ 3 kilometers. Okay, no rathi magũrũ. Na ndakinya ndĩ mũcerere rĩ ĩyo yakoragwo ĩrĩ mbara. Nyuma ũcangiri. Nĩ ndathomire ũguo na mathĩna. Ndakinya form 3 ngĩgĩa nda. Ngĩtiga cukuru. Mũirũwe wa mami witũ rĩ akĩnjĩra Macito nĩ nyonaga nĩ ũkoragwo na kĩheo gĩa kwenda gũtuma tũindo na moko rĩ. Ũka ngũbundithie wĩra wa gũtuma itambaya na rũbaũ. Akĩbundithia. Na ngĩthondekerwo rũbaũ. Ngĩra mami witũ ahe mbeca cia kũgũra uthi. Akĩnjĩra nĩ gũkombera ndĩragũkombera. Akĩhe ciringi 300 ngĩgũra ndigi. Ngĩthiĩ Mayanti arutaga wĩra Kenyatta. Ngĩthiĩ Kenyatta ngĩmwĩra njethere oda. Na ngĩona oda. Na nĩ kũndũ ndatumaga itambaya nyingĩ mũno. Ndakorwo na oda nene mũno. Na nĩ ndatumaga nginya bed cover. Cia mauthi. Cia rũbaũ. Rĩu koguo rĩrĩa ndakinyĩra kũheo mwana rĩ ndarĩ stable. Ona ndagĩrĩire mwana wakwa Nazarethi. Na nĩ nderĩhĩire thibitarĩ. Na ngĩcoka ngĩra mami twandĩke mũirĩtu wa wĩra. Na nginya mũirĩtu wa wĩra no ndarĩhaga. Nĩ hakinyire handũ mami akĩnjĩra rĩu rĩ handũ teage mathaa ũgĩthiĩ nginya Kenyatta gwetha maonda rĩ reke ngũthiagĩre. Ngacoka ngagera Nairobi ngĩkĩgũragĩra ndigi. Ũkĩenderea gũtuma. Niĩ ngĩtĩkania na mami na tũgĩgĩthiĩ ũguo. No nĩ hakinyire handũ mami athiĩ rĩ agoka akanjĩra ndarĩ o ndaheo na ndarĩ mũndũ wa mũrĩha. Gũgĩkinya handũ ngĩona ca kwĩna mbeca nyingĩ ciakwa mũno Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo ndĩ o kairĩtu kanini ona kĩbandĩ ndioete. Ngĩona reke thiĩ Kenyatta thiĩ ngoria anti kaĩ kũrathiĩ atĩa. Rĩrĩa ndathire Kenyatta Mayanti anjũririe nĩkĩ ũrathũkia wĩra. Ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra gũkũ kũheanĩtwo oda nyingĩ na rĩu ndũrehaga itambaya. Niĩ ngĩkĩmwĩra niĩ mami anjĩraga gũtirĩ oda heane. Na rĩu ngũgĩũkĩte gũkĩmenya nĩkĩ tondũ nginya na itambaya iria ndehete gũkũ rĩ ndikĩrĩhĩtwo. Mayanti akĩnjĩra mbeca nĩ ndĩhe mbeca iria itarĩ ndĩhe citigarĩte o 900. Akĩnengera 900 macio 9. Nĩ ndaiguire ũru ngoro. Ndamenya nginya ndaraga ngĩtuma. Yani ndeheaga interview ya toro wa ndagĩka nini mũno. Nĩgetha ndume nĩgetha hote gwĩka atĩa. Nĩgetha hote kũmĩki oda ici. Nĩ ndaiguire ũru. Na mbeca icio ndaneo ndathire ndokire gũkũ Nairobi. Ngĩthiĩ nduka ĩho yetagwo Deacons. Ngĩgũrĩra mwana wakwa nguo na karatũ na ngĩgũra nguo. Nĩ ndanina mbeca rĩu koguo rĩu nĩ ndahana ta ndanina wĩra. Ngĩinũka mũciĩ ngĩkora my mom. Akĩnjũria kaĩ ũtanoka na mauthi. Ndĩmwĩra rĩu mami rĩ ona gũgĩũka na mauthi na nginya mbeca nĩ ũrĩte ciothe rĩ. Na oda nginya ona waheo ndũkaga kũnjĩra ĩ.
niĩ nĩ ndona nine wĩra tondũ ũrandeithia wĩra ũcio. Mami nĩ aririe ciugo nditũ mũno. Akiuga atĩa? Tondũ anjĩrire ona ndirĩ hĩndĩ ngateithĩka, ona gũtirĩ mbeca nganyita cinyite moko. Ndĩnyitaga mbeca ikahurunjũka. Tondũ ndaharia wĩra. Niĩ Simon ndanjĩrĩirie gũthiaga gũtua kahũa macamba-inĩ, nĩgetha ngahota kũgũrĩra mwana wakwa irio. Mũndũ arĩ na wĩra mwega. Ngĩ-save tũbeca tũkĩnyitana na mũirĩtu ũngĩ, tũkĩrana tũgĩrage maembe Marigiti. Tũgathiĩ tũkaraga tũnyũ ka haitũ. Na rĩu ona nginya ona ndathiĩ ndatua kahũa kau no ndĩtio mbeca icio. No. Nĩ mũkũrũ. Nĩkĩ? Gũtirĩ cumbĩ, gũra cumbĩ, gũtirĩ mũtu. Ũkagũra. Rĩu tũkĩanjĩrĩria rĩu kwendagia maembe. Ona ngĩendia maembe bado no ndĩretio mbeca. Na maembe maya njũkagĩra thaa 9, ngaigĩrĩra mwana wakwa ng'ong'o thaa 9 cia ũtukũ. Ngaigĩrĩra mwana wakwa ng'ong'o ngathiĩ Marigiti. Rĩu twagũraga gĩkũnia kĩaunanagio maita matatũ. Rĩu mũndũ agakua kĩnuthu kĩmwe. Ũkũigĩrĩra mwana waku igũrũ wa mũrigo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũnyitĩra mwana mũciĩ. No wendia mbeca nĩ mekũgĩra. Nĩtwathire ũguo tũgĩthiĩ ũguo, ngĩra mũirĩtu ũcio rĩu ũyũ mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno. No baba nĩ akinyire handũ agĩtuĩka athiĩ Naikuru. Kũrĩa arutaga wĩra makĩmwĩra athiĩ akarũgamĩrĩre mũgũnda wao Naikuru. Agĩthiĩ Naikuru rĩu tũgĩtigwo mũciĩ na mami. Nĩ nderire mũirĩtu ũcio rĩu my friend rĩ akĩnjĩra onake tondũ nĩ arora mũtũrĩre ũmũritũhĩire kwao rĩ, we nĩ aronire mũthuri arenda gũthiĩ kũhika. Ngĩmwĩra ũgĩthiĩ rĩ ndũkandiga. Rĩu mũthenya ũrĩa athiaga rĩ, tuorire nake. Na onake arĩ na kana karika rĩmwe na gakwa. Twathiĩ kwa mwanake ũrĩa wamũhikagia rĩ, tũgĩkora anake acio marĩ erĩ. Rĩu niĩ gũgĩtuĩka ndĩgĩthiĩ na ũyũ twagĩkora mũgeni. Mwanake ũcio arĩ wa Huruma, tũgĩthiĩ Huruma. Twathiĩ Huruma rĩ, mwanake akĩndiga nyũmba agĩthiĩ gwĩthamba, tũtiagĩkinya ũtukũ. Rĩu hĩndĩ wathiĩ na mwana waku? Ndĩona mwana wakwa ndimũigĩte thĩ. Akĩndiga nyũmba akĩnjĩra tinangagia kanyama gaka tũruge capa reke ndĩthambe. Rĩu ndĩ hau ngĩtinangia kanyama nĩguo haingĩrire ahiki erĩ. Ũmwe arĩ na nda nene biũ. Makĩnjĩra wĩ mwega kairĩtu, ngĩmera ndĩ mwega. Makĩnjĩra rĩu rĩ, ũhenetio atĩa nĩ mũndũ ũyũ? Ngĩmera niĩ ndoka kũhika. Makĩnjĩra rĩu rĩ, mũndũ nĩ gũkũhenia kũhenia. Tondũ nĩ akũrenda gũkũhikia. Tondũ ena mũtumia kwao gĩcagi na ciana 3. Ndona niĩ ũguo ũrona ndĩ mũritũ rĩ, ndeno nĩ yake. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ tũrona wĩ kairĩtu kanini rĩ, nĩ tũgũkũreka ũrarĩ ũmũthĩ. No rũciũ twagũkorwo ũyũ mũciĩ, nginya andũ anyu matikona kĩimba gĩaku. Na makiuma magĩthiĩ. Niĩ mwanake oka ngĩmwĩra. Rĩu rũcinĩ nĩguo ndamwĩrire niĩ ndũkũndiga gũkũ, arutaga wĩra wa mĩako. Ngĩmwĩra niĩ ndũkũndiga gũkũ niĩ tondũ niĩ rĩu ndaigua andũ acio maranjĩrire mangora gũkũ nginya kĩimba gĩakwa gĩtikoneka. Na rĩu nginya gwitũ ndiũĩ o kũrĩa ndĩ. Akĩnjĩra rĩu ũgũcoka kwanyu. Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ ndĩrorire gwitũ rĩ, niĩ ndingĩhota gũcoka gwitũ. No nĩ ngũthiĩ gwa tata witũ. Njiguaga tata witũ akiuga kwao gwake nĩ Mũrang'a, ahikĩte Mũrang'a. Mwanake ũcio nĩ aheire mbeca na akĩnginyia tirumu. Ngĩingĩra ngari tirumu. Ngĩkinya Mũrang'a. In short ndathire ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩũragĩrĩria na rĩtwa rĩrĩa njũĩ rĩa tata na rĩa mũthuri wake. Na thutha wa 4 days nĩ ndakinyire gwa tata. Ngĩikara gwa tata. Ngĩikara 7 months. Tukiendana na mwanake tukĩhikania. O kũu. Twahikania rĩ. Rĩu kũu ndambire ngĩgĩa ciana 3 igĩkuaga. Ngĩcoka rĩu ngĩgĩa second born. Aya nĩ twaikarire na mwanake.
Angiona muturire ndurathie wega tondu mwanake ucio gutiri undu angiekire aterite nyina. Okay. O twabanga kaundu no nginya mbere nyina. Na ringi nyina agoka akamwira maundu ngakora ngihurwo. Ningiona muturire ni wandituhira. Gicoka my sister agitumwo gwakwa ni mami na akindehera tuindo. Okay. Na akindehera ciringi 400. Hindi o riu mwanake ni imite muci agoka Nairobi gwetha wira. Na twaikara na sister yake nyumba imwe. Okay. Tugithie mutitu na my sister kuna ngo mutitu wari o hau hakuhi. Twacoka kurehera indo. Twacoka ri kimwe kia ndiharirie thie kambi. Kekega shopping na tuvesa tutu mami aragi utumire undehere. Riria ndathire kuruta mbeca ngikora hatiri. Ngira my sister mbeca iria ri hatiri. Ngioria ciana no ngikorwo ingirite guku hindi yo tuma na tata wanyu. Makinjira ni tata ng'ania uma guku. Okay. Riria ndaingirire ithanduku riake ngikora mbeca icio o uria nguciohete. Ni ngigicioya. Mbeca icio ni ciarerire haro nene muno. Kundu nginya ndarumirwo irumi nyingi muno ni cucu wa mwanake ucio. Akinjira nginya neagwo rogi ni mami ngoka my sister neagwo rogi akarehe. Ngoka kumaroga. Nginya ni ninite utongo uria ukoragwo muci ucio no rogi. Okay. Tondu akorete kwina ng'ombe na mburi. Riu ngakirwo ni nie ndumite cikue. Na bare kineneha muno. Baba wao akiingirira. Akinjuria mbeca icio murarwira ciha. Ngiruta ngimunengera athire agicinywa. Na ni ndagereirio maundu maritu muci ucio tondu nginya ni ndari na tufuri, ndari na tufuri tutatu na kori. Ngithie thoko. Ndoka ndakorire ciana ciakwa ikirira ikinjira guka ni ohorire mburi citu athie endia. Ciothe. Ngicoka macani kundu ndaitite tuta. Kundu mitare-ini rungu na ndakurumaga rungu riu na kana kanini. Ngiitiriria macani macio mai. Magwata riria riu ni mugire mwana ungi kuria. Riu ndina kana ga keri. Okay. Riu ndakurumaga rungu macani macio mahandagwo maitagiririo mai miaka 3 nigetha riu magatuika riu magukinya guthie kuhandwo mugunda. Okay. Riu riria ndagicimbire kuria nguhanda macani na guka gugithimwo na gukienjwo marima andu magithie kumunya macani moke mahande magikora gutiri. Gituika ni father in law ramamunyire mothe na arendia. Riu ni ona macani arata muthuri wakwa nio maheire macani makihanda. Riu ni undu wa maundu maria ndagereire muci ucio ngigua ni mandituhira. Na ngiona gutire no turo mwega kungiona kaba njoke gwitu. Riu ngiciria gucoka gwitu riu nake mami ni akoretwo ima guku makarumirira baba na Ikuru. Okay. Koguo riu ni ndaima kuu ndokire direct na Ikuru. Ngianjiriria riu kurimagia mabuti, ngaheo mabuti ngarimia. Gikinya handu tukirana na muiritu ungi ni tuthie tauni. Ya Ikuru kana yana? Ya Ikuru. Okay. Na ngitiga ciana. Tugoka na Ikuru tauni. Ngianjiriria gu survive riu tauni. Wira wa mbere gukiona uria ugikoragwo ri raithi ni kirabu. Riu ngiruta wira kirabu niguo tuonanire riu na muthuri uyu riu uria turarikirie nake. Okay. Na tukihikania. Na twahikania ri riu hindi riu mami ni moimite guku na magacoka na Nairobi. Ni mo na Ikuru macoka na Nairobi. Kwagia classes cia 92. Okay. Riu nona riu niwe wari na ciana ciakwa tondu riu ngigiuka na Ikuru town ndatigite ciana mucii. Ni riu ni twendana na mundu na ni twahikania. Ngigia nda ya mbere ya mieri 5 ekiuma. Ikara ngigie ngi ningi ya mieri 5 ekiuma ringi. Ndaimire nda 3 cia mieri 5. Ngithondekwo gituika riu ni ngukua nda nigakinyaniria. No riu yakinyaniria ndagia mwana agakua ndikuinuka na mwana. Koguo sofa ni ngwithitie ciana ta 10 uguo. Na Rutiga nda kuma gukuithia
Gukuithia ciana ng'ima rĩ cia guciara ugatiga mwana thibitari ni ciana 5. Okay. Na riu ndakuma 5. Na Ngai no agiteithirie ni ndakigeire na third born. Na ndagia na third born ningi ndaikaikara miaka 2 kana miaka 2 ngigia riu ngakana. Ndio kihiko giki na misuka ni undu ungiaga ciana igikuaga. Ya muthuri ni akinyire handu ni ageire muhiki ungi. Okay. Riu tondu ndahoyaga Ngai muno ri koguo riu na muhiki ucio agiaga ciana twagianagira nake. We akarera mwana akinya mieri 5-6 agakua. Ala. Kigia ciana 3 igikuaga uguo. Riu ni muthuri wakwa kuringana na understanding yakwa riria matiganire na muhiki ucio niguo ndageire third born. Okay. Na ngicoka after 2 years ngigia fourth born. Kawahoyagira mutumia ucio uru? Ni ndahoyaga na ruo. Ukauga atia? Ni nderaga Ngai angikorwo ti ni ngongithia ciana cia muthuri ucio ri hatikanage ungi ukuongithia. Riu ni ihoya riria ndahoyaga. Na noguo gwagikinyanire. Kijiga ni gwagikinyanire. Mekaga ati? Ni strong. Oza mutumia ena ruo. Riu bara ya mbere kurua na muthuri wakwa twaruire 2008. Njoete ngumbaco. Karemwo ni kuriha. Na ndimwirite. Na riu iyo ni mistake imwe atumia mekaga. Tondu mbeca ici woya. Uria gucibangiire ukaga gukinyanira. Ukaremwo ni kuriha thiri ucio na uria mwinake ndoi. Na wandikithia indo iria i nyumba iyo. Nkwageire bara nene muno na ngiikio nja ni muthuri wakwa na akinjikia nja nginya na ciana. Tondu wete mbia cigana? Ndoete 50. Okay. Akinjikia nja nginya na ciana. Ndarihite 20 igatigara 37 ni undu wa interest. Riu indo ciagirwo kana? Riu ni gukorwo anjiriria riu gukorwo. Riu riria amenya ni roni ndina ruo ri. Niguo riu kwageire bara. Akinyingata. Agicoka riu twaikaikara ri. Akinjira okorwo ni ukwenda guikara na ikuru ino na thayu urehe ciana. Okay. Ni ciana ciakwa itiguthi kururio. Ni ngicokia ciana. Riu hindi yo wari na ikuru kana mwiku? Na ikuru. Okay. Twina ikuru. Alafu ngucokia thutha gwatuika ni ngugira ciana ciakwa ri anjirire ngire kamwana. Ndige muiritu. Okay. Koguo ni muiritu wakwa riu ni ndatigire gwitu. Niwe ndagite ndi cukuru. Okay. Na ngikira mami ni ri tondu ni ukaga na ikuru kugira mucara ri. We ni urikoraga njokaniriirie kiria ndahota. Ngakunengera ni undu wa mwana wakwa. Koguo ni ndamiki gicua mami agiuka akangora ndina kindu ngamune. Okorwo ni nguo ta icio ni ngurite ngamunengera. No mami athia akera mwana wakwa mami wanyu igire ndari na wira waku. Okay. Koguo riu ni mwana wakwa ikarire ni ndamurejectire. Gutire handu eragwo kanyamu gaka ni mami wanyu ugurire. Okay. No nducio niguo wacungiriirie gukinya handu nginya muiritu wakwa akinuma. Muiritu waku? Yes. Riu ni twagikarire na muthuri wakwa tukigianaga uguo. Ni ndaingatwo 208. Ndatunywo ciana. Muturire ni wanema na ikuru. Ngioka guku na ngioka Nairobi. Ngithie na guku Nazareth. Ngiandikwo macamba-ini ma gutua macani. Kuu ngikara miaka 3. Ngicoka na ikuru gwakwa. Ngi tugiikara wega. Nigo ndacoka 2010 igithira. Tugiikara 2010, 2011, 2012, 2015 ningi ngikorwo ndina thiri. Ucio na ndwari wa mbeca nyingi wari wa 4,000. Ngiremwo ni kuriha. Ndatigitie 4,000. Riu acio ene thiri moka kuna ndurari. Ciana ciakwa ikimakora. Riu gaka kanini no third born. Matigite baba wao wira-ini riu magaikuruka ni githaa kia hwaini. Mahurire baba wao thimu makimwira kuri andu moka gutaha. Baba wao agiikuruka. Kwacoire nduthi agiuka ihenya.
na andũ acio nĩ kũra morire kũringana na ũrĩa mũthuri ũkahana. Rĩu niĩ nĩ ndahũrirwo mbara njũru mũno Saimo, kũndũ nginya ndakinyangagĩrĩrio thĩ nginya ngagwo nda, na ngĩrutwo nguo ciothe tondũ ndorire ndĩ njaga. Ndaheirwo nguo nĩ mũtumia neighbor ũtarĩ wa plot ĩrĩa twaikaraga, na ngĩgĩa na thĩna wa bleeding. Ngai no akĩndeithirie tondũ no yagĩthirire, nĩ ndahonire. 2015 yathira, 2016 ngĩanjĩrĩria nginya kũrũragia mananathi na ndoo na meroni. Wĩra ndũkagacĩra, ũrendia na ndũrona nĩkĩ ũreka. Nĩguo he my brother ũkoragwo Gĩthii, akĩnjĩra ũka Gĩthii ũrore kana mũtũrĩre nĩ ũgũkwagĩrĩra. 2016 ngĩthiĩ Gĩthii. Ndathiĩ Gĩthii, wĩra wa mbere ũrĩa ngũruta nĩ ũrĩkũ ũroneka? Nĩ kĩrabu. Ngĩruta kĩrabu kĩu, mũtumia ũcio mwene kĩrabu kĩu akĩnjĩra rĩu ũgwĩka ũguo tondũ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrugaga irio cia Ũgĩkũyũ, no ona rĩu mahoteri ma gũkũ nĩ Gĩthii Gĩtheri baranda ĩno yakwa tondũ harĩ kĩrabu na rĩu hena baranda nja, ngũkũhe baranda ĩno ũrugagĩre irio ho, ũkaruga mũkimo wa njahĩ wa njũgũ ũkendia. Niĩ ngĩanjĩrĩria kũrutaga wĩra ũcio. Na rĩu ngiuma hau kĩrabu-inĩ kĩu ndoimire hau ndĩna shoti ya 90. Mbeca itangĩkwĩra nĩ kũ ciathire. 90 na mũtumia ũcio nĩ anjĩhokete mũno tondũ nĩ endagia nginya makara na maigagwo hau rĩu yandia na thutha, na nĩ niĩ ndendagia nginya makara macio, na mũtumia ũcio okaga kuoya stock after 2 weeks. No rĩrĩa okire gwĩka stock akorire ndĩna shoti ya 90. Rĩu akĩnjĩra tondũ nĩ tũikarĩte nawe na rĩu mũtino nĩ ũgĩkoraga mũndũ rĩ, we twandĩkanĩre Ngai agũteithia no ũkandĩha mbeca ciakwa, no rĩu ũkĩrugagĩre haha nja ndigũkũrekia. Rĩu nĩguo aheire hau baranda ĩyo. Simon ona ndaruga hau ndirĩ ũndũ ndeteithagia na mbeca na ndirĩ ũndũ ndonaga ndĩreka. Nginya nyũmba ndakomboraga kanyũmba 2000 na ndaremagwo nĩ kũrĩha. Nĩguo ndaikarire ũguo na mathĩna, ngĩikara ũguo na mathĩna. 2018 mũthuri wakwa akĩhũrĩra thimũ ngĩcoka. Tondũ hĩndĩ ĩno wathiĩ Gĩthii nĩ kũhĩtania mũrahĩtanĩtie? Kuma twarũa 2015 ndacokire 2018. Rĩu nĩguo ndakorire nginya nĩ akire. Ngiuma ndamũtigĩte nyũmba-inĩ cia gũkombora. Rĩu ngĩcoka ndakorire nĩ akire. Gĩũka tũgĩkĩenderea gũikara. No rĩu ũkona mũndũ ũyũ nginya bado ndarĩ na confidence nawe, nĩ ũracokire na arakwĩra niĩ ndĩraigire ũcoke nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ciana, we ũikare haha ũrere ciana ciaku. No maũndũ maingĩ ndikwenda. Rĩu tũgĩikara ũguo gũikara, ndakenda ume nyũmba, arenda ũtũre nyũmba ndagagũkore na mũndũ. No rĩu niĩ ndiakĩonaga ũndũ tondũ rĩu niĩ ndakĩingĩra gwakwa ndahinga ngĩtire, no ndĩgĩkorwo na shughuli na andũ na kũu nja. 2020 nĩguo arwarire ndwari ĩyo nene, nĩ atũraga na cukari. No rĩu 2020 nĩguo arwarire ndwari ĩyo nene mweri wa 10, 1 week. Na mũthenya ũrĩa etĩkĩrire gũthiĩ thibitarĩ, agĩthiĩ thibitarĩ agĩcoka akĩinũka, na agĩũka na kĩbahasha kĩa mbica ici cia CT scan. Akĩmũria werwo atĩa nĩ ndagĩtarĩ, akĩnjĩra ndagĩtarĩ anjĩra ti kwega ona hanini andũ maikare na mask. Ngĩmũria rĩu nĩ ũnyuire ndawa cia cukari, akĩnjĩra niĩ njĩkĩrĩtwo ndawa nyingĩ mũno na ndirĩ ndĩranyua ndawa cia cukari na ndirĩ kĩndũ ndĩte. Ngĩmũthondekera ũcũrũ akĩnyua. Aya ngĩcoka akĩndũtha 2 ngĩmũthondekera irio iria arĩaga. Ndathiĩ kũmũhe akĩnjĩra njikaria thĩ tondũ ndingĩhota nginya gũikara thĩ. Ngĩmũikaria thĩ akĩrũma iciko 3. Ngĩnjĩra ndiramenya ũrĩa ndĩraigua na mwĩrĩ ũyũ wakwa, ireke ngome. Ngĩmwĩra tũtangĩcoka thibitarĩ, akĩnjĩra ca wereke ngome nĩtũgathiĩ rũcinĩ. Rĩu rũcinĩ ngĩmũharĩria ndĩmũcokie thibitarĩ rĩ, nĩguo atuĩkanire twĩ nake. Nĩ hagĩire na fracas tondũ rĩu atuĩkana twĩ nake na ciana ici nini 2. Ũyũ third born nĩ ahanire ta anyitwo nĩ kĩũndũ tondũ nginya oire thimbu akĩnjĩra ngũkũgũtha na thimbu ĩno mũkwenyue rĩ okorwo ndũkũmũkĩria. Rĩu kwahanire ũhoro wa kũmũhoreria, nĩ mũndũ mũnene, tu ũcio ũraigua rĩu thaa ici na 25. Ndamũhoreririe na akĩhorera.
na andu magigiuka na muthee wakwa gikirutwo nyumba agitwarwo mocarĩ na mwanake ũyũ wĩ Mũrang'a agigiuka na andu magiuka rĩu thĩna wagĩire ũyũ wĩ Mũrang'a akĩnjĩtia document cia baba wao ngĩmwĩra ndikũmũne ngĩmwĩra ndikũmũne ikibande kibande na document ici ingĩ ciothe nginya mataito na kĩ ngĩmwĩra ndikũmũne aretie ciake akĩnjĩra mami ndũranyita ndĩragwĩtia niĩ na ndirĩ na ũru nacio no ndĩrenda mũndũ nĩagaga hinya ũgakora andũ nĩmaingĩrire nyũmba mabora ngwendaga ngũigĩre ngĩmwĩra ca niĩ kũrĩa ndĩcigĩte rĩ no andũ mamomorire nyũmba macione nĩ hagĩire na ũndũ rĩu wa ũkona yani maraigua ũru ũkĩiga indo icio na matirakena no ndacokire ngĩmenya nĩ incitement ya brother cia mũthuri na gũgĩkinya hĩndĩ tũgĩthika baba wao na tũgĩcoka ngĩmera ndĩrenda tũgĩe na kamũcemanio kanyu inyuĩ ciana ciakwa na niĩ hatarĩ na mũndũ ũngĩ wa nja rĩu tũkĩaria ngĩmera gĩtũmi kĩa njage kũmanengera ibandĩ na tũkĩiguana gũgĩtuĩka indo icio ciothe cikuoyo tũthiĩ tũcige safe custody bengi ngĩmera niĩ hatirĩ na mbara ndakĩhang'ĩire death certificate na ĩkiuma na kana gaka kanini rĩ karĩ college na rĩu college kũrĩa gathomagĩra rĩ baba wao ndetĩkĩrĩte gũgakomborera nyũmba ũguo rĩu yoimaga mũciĩ imwe nĩ ngũgũkomborera nyũmba na ngũgũrĩre laptop nĩgetha ũhote gũthoma ũtarĩ na kĩ na interruption nake ũyũ ũngĩ third born rĩ ucio nake akĩnjĩra we ndarenda kwenderea na college ngĩmwĩra ngũkũrĩhĩra kĩ driving ngĩmũrĩhĩra driving na haha tũkĩrana nao atĩrĩrĩ tũhingũre account ya joint tũrĩ atatũ nĩgetha niĩ ndathũkũma rĩ mbeca icio ngaikia kĩ ngaikia account iyo rĩu ĩkorwo ĩrĩ account ya family na ya kũrani business ĩno itũ rĩu ithuĩ no mbeca twaigaga na rĩu ona tũngĩabatarire biacara biacara na rĩu ĩho na tũngĩabatarire kũruta mbeca nĩ tũkorwo tũrĩ andũ erĩ ndũngĩthi kũruta wĩ wiki nĩ hakinyire handũ ngĩra rĩu twĩ nake nyũmba weke ũguo ũke taũni tũthiĩ tũrute mbeca bengi kũre thimiti nĩ biacara ya hardware akiuga kĩbandĩ gĩake nĩ kĩrorire ngĩmwĩra oro rĩu ũroire driving ndiĩ kũrĩa ndĩragĩteire ndakinya taũni ngĩhũrĩra gaka kanini ngĩkĩra gũke taũni thaa iria gũkorwo wĩ free tũthiĩ bengi tũrute mbeca kũre thimiti mwana ũcio nĩ kũnuma anumire akĩnjũria kana nĩ hĩndĩ ndamũbatara ngĩmũria tondũ ndikũbataraga rĩrĩa rĩngĩ akĩnjĩra we hata you are not worthy to be a mother hai ngĩmũria tondũ nĩkĩ akĩnjĩra utajua baadaye rĩu tondũ nĩ ndamũtũmagĩra mbeca cia matumizi na ngamwĩkĩra shopping rĩ mũthenya ũcio nĩ ndarĩ ndĩmũtũmire rĩu kwĩ Sunday na ndiatũmĩte rĩu hĩndĩ ĩyo Monday rĩ tiguo rĩu tũrorania akĩnjũria kwanza nĩ ũratũma mbeca cia matumizi ngĩmwĩra ũguo wanjokeria ndirĩ kĩndũ ngũtũma akĩnjĩra utumi ngĩmwĩra situmi akĩnjĩra utaona niĩ ngĩkira na ngĩcoka ngĩthiĩ bengi ngĩciria reke thiĩ bengi menye kana nĩ atĩa kũrathiĩ ndathiĩ bengi ndakorire nĩ marutaga mbeca manyitanaga marĩ erĩ makaruta mbeca ngiuga njĩkĩrwo ithabu nyone nĩ mbeca cigana marutĩte gũkĩoneka marutĩte 50 within 1 month ngĩũria andũ acio rĩu mũngĩndeithia atĩa tondũ ici nĩ ciana irananga mbeca ici na ici nĩ mbeca cia family makĩnjĩra rĩu no ũbrokire andĩka marũa ma kũbroka account ĩyo ĩkĩandĩka marũa na ngĩbroka account rĩu haha njugire ndigũtũma mbeca rĩ huyo ni ahũrĩire mũrũ wa nyina na akĩmwĩra mathe amesema hatumi pesa kwa hivyo tufanye venye tuna huyo rĩu tukoragwo nake nyũmba ũyũ ndatwarire driving mũhingũrĩte account mũrĩ nayo rĩu akĩmwĩra oke taũni mathiĩ bengi marute mbeca tondũ ndaiga ndigũtũma mbeca na haha ndĩrerwo ndume mbeca rĩ no igua nĩ Monday Friday nĩ mathiĩte na makaruta 20 last Friday rĩu niĩ rĩ nĩ ndahingithia ngĩcoka tondũ
maundu maria twekaga riu process itu yari kwa DC ri ngithie kwa DC ngiripoti na muhiki ucio ndakorire kwa DC akinjira ni ukwenda tumanyitithie ngimwira aca ndukambe kumanyitithia ndukambe kumanyitithia no ni ndona njuke ngwire uria kurathie niguo ngicoka wira-ini riu ni hwaini hurukite hau wira-ini o hindi turabanga kuhingana andu a wira ri niguo ciana ciokire Saimo icio cieri mokire makinuma riu marakuruma atia ndetirwo nginya mumaraya ati wewe hata hujatulea umeishi kuzurura tu maraya ciana ciaku we hata ndio uliua baba yetu we ni mchawi mageria kwaririo ni andu hau matingĩigua uyu mukuru nake ri uyu wi Murang'a akihura thimu akuhurira acio na akimera wekeni volume muko hapo wekeni speaker on kila mtu asikie nake agikiaria ciake nake akuga atia o irumicio ako kama mama katoke hapo hata tukataki hapo kwa hiyo biashara hizo biashara ni za hao watoto na ni ciana ciaku ni ciana ciakwa njiarite Saimo ti cia mutumia ungi ona hatire mutumia uri waima na kuwa goka kuga indo icio cia muthuru wakwa ciari ciake kana igio nake ni abatie kugairwo cia ni turwagira na ciana ciakwa peke yake riu ni ria ndonire ni kweha ri ni ngehera ngithie ngirara kwa mutumia ungi ngiona ndikuinuka tondu riu mucii ndi wiki ri ndahota guthia ngikorwo ni maromiriria guka kunuma mbere ya andu ri mahota guka kungera mucii kungera ngero ni gitirifu kiria heka mwana koragite aciari ako ndathire kwa mutumia ungi ngikoma kuo muthenya uyu ungi ngiukira ngiuka mucii ngihariria ngithie Heavens Gate nginina wiki iyo yothe Heavens Gate ngicoka ngithie borithi ndathie borithi ri OCPD uria ndakorire ngimuhe karugano akinjira ndimuhe namba ya ciana icio magitwo magioka makiaririo na makirwo matige kuguthumbura tuikare wega nao moima ri riu matiakihiuka mbere yakwa mathie mahurire thimu makinjira tumeonerea tuchukue duka moja we ubaki na duka moja to ni duka igiri na riu iria maiga matigwo nayo ri kiari kiwanja kia muthe koguo gitirihagirwo rent na ni ndatigwo na duka rent ndiha 25 na maregaira niki ni megaira ni ngimera ni handu ha maundu maingi ri mimi hata ni amani tu ninataka hakuna kitu kingine ninataka nataka tu amani ukitaka amani hiyo ndio utapata lakini ukitaka uchokozi utatuona tu ndiaririe ringi ngikira riu twendagia nao ni ndi duka mukiro uyu na ume mukiro uyu ungi no nginya na ndingihoya cenji hario ona matingiuka kuhoya cenji hari ni ni ciana ciaku 2021 tuikara uguo na riu nginya no twari nake mucii ni athamire mucii riu we kuri athire maica makimugaruruka akihana ni taguthwo ni depression kenjiririo kutika nginya bangi ni agucagia mwana nginya ndarethamba yani akihinja akihana urutu riu ni mageria uria megwika moka kwa public trustee Nairobi riu makienda kwanjia process ya indo cia baba wao makirio baba wanyu akwirire ku Naikuru ni mwete ndethi makiuga he uria woire ndethi makirwo riu angiko ndethi ni oirwo ri ucio woire ndethi no ni mama yetu lakini hatumtaki kwa hiyo maneno magikirwo gutire undu mungihota okorwo niwe wina ndethi no we muguthie mwaririe wega muhingure fairo Naikuru kwa public trustee riu yabindire macoke mucii ni tugithi tukihingura fairo nao kwa public trustee no riu ni ndarora ri ngiona andu aya matire marandigithia koguo riu ona twerwo twike search ya maburoti tutware nigetha iko valuation ri search ni twekire no ni ndire ndatwara maratathi macio ngiona nginya riria ciana ici ikagia na wicirio uria twagirirwo guikara twi kindu kimwe ri niguo ngendereca nyamu ino riu magiuka uyu wi Murang'a agiuka mweri wa 10 akinjira last year akinjira ndokai tondu ndirenda
ndĩrenda tũthiĩ kwa Lance tũkamenye nĩkĩ nyamũ ĩno ya valuation ĩtarĩ yathiĩ through. Ngĩmera inyuĩ thiĩi. Rĩu moka matiakĩnjĩrire nĩ atĩa manjĩrire ona nginya fairo ndĩnoneka ona gũtirĩ maratathi ma search maroneka kũu. No nĩ ũtarĩ watwara. Niĩ ndiatindire ngĩmera ndirĩ ndatwara ngĩkira. Ũcio akĩnina 3 days mũciĩ agĩcoka. Na rĩu kũu mũraikarania atĩa? Wega. Ona tũtirĩ na hũĩ. Acoka rĩ. After 3 days ngĩciria yake ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre niĩ rĩu wĩra nĩ ũkwamire ndũrahingũka rĩu nginya ndĩna thirĩ mũnene wa rent. Na rĩu ona ndagunagwo nĩ gũtuĩka rĩu landlord nĩ moyaine na mũthuri wakwa mũno. Rĩu niĩ ndamũkaĩra akangirĩrĩria ndarĩ na thirĩ mũnene biũ. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ rĩ ũyũ thirĩ nĩ ũng'omeire biũ na nduka ĩno ndĩrerĩha. Akĩnjĩra rĩu rĩ na kwa public trustee mbeca cia mũthee nĩ cioimire bengi rĩ ciĩ moko-inĩ ma public trustee ũrarĩo nĩ thĩna kwĩna mbeca ndũthiĩ we ũmahe thĩna waku withdraw mbeca. Niĩ ũguo rĩu nĩguo ndagĩkire. Ngĩthiĩ ngĩ-withdraw mbeca. Ngĩ-withdraw kĩndũ 130. Ngĩrĩha mathirĩ na ngĩona handũ ha kwenderea gũikara na nduka ĩyo rĩ kaba rĩu njehere taũni na tondũ na kũrĩa mũciĩ-inĩ nĩ nguona nduka ya raithi rĩ ngĩthamia wĩra ngĩthiĩ ngĩona nduka ndĩhaga 3,000. Ngĩcokia wĩra na kũu mũciĩ-inĩ. Rĩu rĩrĩa aiguire nĩ ndathamia wĩra rĩ ngĩcoka kũmũhũrĩra thimũ ngĩkora nĩ a blacklistire. Kuma mweri wa 10 nĩ anjikirie blacklist. Rĩu niĩ tũtiaranagĩria. Tũgĩikara ũguo na niĩ ngĩmenya ona ndikamũhũrĩra. Na tũgĩikara ũguo. Rĩu twĩ nake mũciĩ rĩ akĩnjĩra tondũ wendaga agũrĩrwo ngari arutage taxi nayo rĩ. Na nĩ ndarũgamirie maũndũ rĩ. Na nĩ ndathire ngĩ-withdraw mbeca iria agĩgĩrĩire agũre ngari nacio rĩ. Ahe ultimatum ya nginya mweri wena tarĩki 15. Mweri wena ũyũ? Gwakorwo gũtarĩ ngari nĩwe ũĩ gĩko kĩrĩa geka. Na twĩ nake nyũmba. Haya. Rĩu kĩndũ 3 weeks ago rĩ hagĩũka andũ niĩ ona ndarĩ wĩra-inĩ. Nĩwe wahũrĩire akĩnjĩra hena andũ me haha mami na nĩwe maretha. Akĩmahe namba makĩhũrĩra. Akĩnjĩra nĩwe tũrenda kwaria nawe. Ngĩkĩmwĩra ĩrai mwanake mũke nake harĩa ndĩ wĩra-inĩ magĩũka. Rĩu nĩguo manjĩrire tũgũka kũrora plot itũ na rĩu twakora wakĩte gwitũ. Plot ĩrĩ kũrĩa wakĩte? Rĩu kũrĩa njakĩte. Na nĩ ũikarĩte kũ mĩaka igana? Kuma 2016. Na nĩ hĩndĩ moka? Hĩndĩ marokire. Niĩ ngĩmera nĩ he mũndũ wagũrire plot hau kũrigania na gwakwa. Na aruta mapu rĩ nĩ amuonirie njakĩte kwene. Na ndera mũthuri rĩ hĩndĩ ĩyo ndakuĩte. Ona ndarĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra harĩ mũthuri ũgũkĩte haha na njĩra andutĩra mapu na nyonia anjĩra twakĩte kwene kana njĩra ũnjĩre ũrĩa plot ĩno yaku ĩhana. Tondũ rĩu nĩ plot cia bara-inĩ na ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ kuota. Rĩu ithuĩ tũgaka nuthu ya kuota-inĩ ĩmwe. Mũthuri wakwa nĩ kũnuma numire. Ngĩnjĩra wĩra wakwa nĩ gũtinda ngĩũrũra ngĩũria ũhoro wa maburoti ta njũĩ bei ya buroti. Akĩnjĩra ndeto icio itikanoime kanua gakwa rĩngĩ. Koguo rĩu ndacugurikire. Rĩu nona nĩ hĩndĩ rĩu andũ acio marokire. Rĩu rĩrĩa twaikarire thĩ nao rĩ ngĩmera rĩu manjĩre ũrĩa mekwenda. Manjĩrire ithuĩ rĩu tondũ tũtingĩkwĩra ũtharie nyũmba ĩyo rĩ. Rĩu no tũkwĩrire ũtũrĩhe 1.4. Ũhane ta twakwenderia buroti ĩyo rĩu wakĩte. Na niĩ ngĩmera niĩ 1.4 niĩ ona ingĩendia ciana iria ndĩ nacio ndingĩona 1.4. No korwo nĩ mwetĩkĩra rĩ buroti ĩno tondũ ĩrigainio na ĩyo rĩ ĩno itũ rĩ ndĩmũgarũrĩre yo makiuga ca. Tondũ ndũmĩakĩte? Ndimĩakĩte. Na value no ĩmwe? Value no ĩmwe. Nĩ buroti ĩno rĩu neno. Makĩnjĩra matikwenda marenda mbeca. Rĩu niĩ ngĩmera 1.4 na ingĩgeria atĩa ndingĩciona no maheire time nyendie buroti ĩyo. Rĩu niĩ ndaheirwo ultimatum ya mĩeri 4. Korwo nyendetie buroti ĩyo. Ĩyo rĩu ũraikara kũu wakĩte?
Iyo riu nyendie no ino ĩngĩ nigetha riu mĩeri ĩno ĩgĩthira ri ngorwo ndĩmarĩhĩte riu ĩno ndĩraikara. Riu niĩ ngĩkĩmera hatikĩrĩ na thĩna niĩ nĩ ngũkĩgeria ũrĩa ngwĩka na tũgĩtigana ũguo. Riu thĩna ũracokire ũragĩa mwanake ũyũ wĩ Mũrang'a nĩ arerirwo nĩ gaka kanini tondũ ndakerire ũrĩa gwathiĩ. Arahũrĩra ũyũ twĩ nake mũciĩ aramwĩra nĩkĩ kĩgiragia ũnjĩre mami nĩ arenda kwendia maburoti. Nake aramwĩra rĩu tondũ nĩ wagĩtwĩkĩrire blacklist ingĩrakwĩrĩire kũ. Aramwĩra icio buroti tondũ ndĩna copy cia taito ciothe rĩ ndĩroka gũcihingithia gũtirĩ buroti ĩrendio. Rĩu ũcio atĩ nake arakĩmwĩrire rĩu ndũkambe gũka tondũ nĩ ndĩmũhete ultimatum ya nginya tarĩki 15 mweri wena rĩ akorwo atekĩte ũrĩa ndĩrenda rĩ hĩndĩ ĩyo tũkamenya ũrĩa tũgwĩka nake. Tondũ niĩ ona nĩ ndĩmwĩrĩte kwaga gũkorwo kwĩna ngari nĩ niĩ njũĩ gĩko kĩrĩa ngeka. Rĩu nawe rĩ nawe ona akorwo atangũrĩire ngari nawe rĩu ũkabanga okorwo nĩ kũhingithia indo icio ciothe cia mũthĩ ũcihingithie ciothe. Rĩu niĩ ndĩroria ũcio atĩrĩrĩ rĩu rĩ thĩna mũnene no indo. Niĩ ona korwo nĩ ndĩmweherere rĩ thiĩ njikare 10/10 rĩ niĩ ndikũremwo nĩ kũhũnia nda yakwa handũ ha gũikara na inyuĩ mũtiheaga gĩtĩo mwĩkiraga ũguo mũgeciria mũkũnuma ũrĩa wothe mũkwenda mũkanuma. Ndĩramwĩra mũrũ wa nyũkwa kwĩ hĩndĩ erĩga kũnuma na akĩnjĩra nginya nĩ egũka kũnjũraga ndũraga njetagĩrĩra oke anjũrage tondũ nĩ akiugire nĩ egũka kũnjũraga. Na rĩu mũnjagithĩtie thayũ mũgatũma biũ ngaga thayũ na niĩ ndũraga nyendaga thayũ. Niĩ ona korwo nĩ niĩ njũragio niĩ ona gũtirĩ kĩndũ ingĩenda kũgaya haha kĩrĩa ingĩbatara kũgaya nĩ thayũ. Rĩu ũcio aranjĩrire we aria ũguo ũraria no tarĩki 15 we wakorwo ũtekĩte ũrĩa tweranire rĩ niĩ ndikenda kũmenya ũrĩa acio angĩ megũgwĩka niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ngeka mwena-inĩ wakwa ndakorwo itarĩ na ngari. Niĩ Simon reke ngwĩre ndĩna ruo na ngakira ngeyũria atĩrĩrĩ kaĩ itagĩrĩire gũkorwo ndĩ thĩ ĩno. Tondũ rĩu kũngĩtuĩka mũndũ ararejectwo nginya nĩ ciana ciake rĩ na gũtirĩ ũndũ mangĩrũgamia moige mami atwĩkire ũũ kana atwĩkire ũũ rĩ ndĩraigua ruo rũingĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ndĩrahoire advice iyo rĩngĩ kaburoti ĩyo aranjĩrire no nyambire ndĩmĩgarũre na kũgarũra buroti yandĩkwo rĩtwa rĩakwa ndĩrenderwo 30,000. Niĩ wĩra Simon ona ndacenjia wĩra kwendia nyendagia nĩ grace ya Ngai na nyendetie 2,000 nyonaga nyendetie mbeca nyingĩ mũno. Tarĩu ona nĩ twaranĩria nake hĩndĩ ĩrĩa muma na kĩti harĩa anjĩra ndetie ciringi 40 kuma rũcinĩ. Rĩu mwanake ũcio nĩwe ndigĩire wĩra ũcio tũkoragwo nake na ndĩmwĩrire ndathiĩ thibitarĩ. Mwanake ũcio waku ũcio arakwĩrire nginya tarĩki 15 tũrĩ onake nyũmba. Rĩu kũringana na ũrĩa aranjarĩirie rĩ na njĩraga nĩ abrokirwo nĩ brother ciake rĩ ndĩronire no makoragwo me kĩmwe. Rĩu niĩ ndĩrakira ngoria rĩu no ingĩkora no ingĩthiĩ kũrĩrĩra no ingĩra mathĩna makwa. Okorwo nĩ wĩra ndimenyaga kana nĩ ciugo icio mami witũ aririe cia kuga ndigateithĩka. Wĩra nĩ ũcio wĩ thĩ biũ ndĩna stock nene biũ no ndiendagia. Yakwĩra nyendetie 2,000 nyonaga ta thũkũmĩte mbeca nyingĩ mũno na nĩ wĩra wa hardware. Nginya ona rĩu ndĩ hau ndĩrakomborire nyũmba ya 3,000. Ndirĩ na thayũ. Mama wanyu eho? Mami witũ eho baba witũ eho
no matikaraga kũmwe. Nĩ mwaragia na mamu wanyu? Ona twarĩ nake Saturday gwakwa tondũ mũirĩtu nĩ okĩte kũhoya kĩrathimo. Na mũkoragwo mũrirĩtaga atĩa na mamu wanyu, mwĩ sawa? Niĩ ndiendaga kuonia mami maũndũ, ndiendaga kuonia mami ruo rwa ngoro. Na gũtuĩka onake nĩ njũĩ nĩ acangĩire kwa ũhoro wa mũirĩtu tondũ rĩu nĩ ũrerete mũirĩtu. Ona mũirĩtu nĩ akũrumaga? Mũirĩtu nĩ anumĩte 2015. Ũguo twarĩtie nake ũguo. Na nĩ kũracia okĩte kũracia. Mũthuri abangĩte oke nginya agurarie. Agĩkĩrwo ndangĩguraria tondũ ndirĩ mũgurarĩrie. Nake my brother akĩmũkora wĩra-inĩ akĩmwĩra gwatuĩkire ndakanoke kũracia gwitũ. Your brother? Nake rĩu akĩũria, nake rĩu mũthuriwe, my brother era mũthuriwe. Mũthuriwe akĩũria my daughter. Akĩmũria kaĩ andũ aya anyu matendaga ngũhikie tondũ rĩu nderwo nĩ mamaguo atĩ gwatuĩkire ndikanaracie. Mũirĩtu nake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra. Ngĩmwĩra rĩu my brother gĩtũmi gĩathiĩ kuuga ũguo rĩ agũthiaga ũtũmĩtwo nũ. Ngĩciria niĩ reke hũrĩre mwanake ũyũ thimũ. No we ugĩte ndangĩgurarĩrio, which nĩ ma? Ona nĩ gĩikaro kĩarĩ rĩu mũthenya ũcio wa rũracio. Ngiuga reke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũiguithie ũrĩa kwerirwo. Mũirĩtu rĩu? Mwanake. Ndamũhũrĩra thimũ anjĩrire reke nyume handũ ndĩ nĩ ngũkũhũrĩra. Njetereire nĩ ekũhũrĩra ndĩmũtarĩrie nĩ mũirĩtu wahũrĩire thimũ. Na ahũrire akĩnumaga. Kĩnjĩra we wĩ mũcene mũno na ndũngĩkira na ũndũ. Ũkũheaga ndeto nawe ũcoke ũhũrĩre mũthuri wakwa, kwanza ũkũhũragĩra mũthuri wakwa ũrĩ taũ. Ndageria kũmũtarĩria nĩkĩ gĩgũtũmaga ahũre thimũ ndendire gũthikĩrĩria. Nĩguo anjĩrire nginya gũkua gwake ndikanatare nĩ ndaciarĩte mwana wa mũirĩtu. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2015 December. 2016 mweri wa ĩrĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ my cousin akĩnjĩra mũirĩtu wakwa nĩ arwarire kuma December. Agũaga kanina mathaa 5 atarĩ areigua. Nahũrwo mbica onekire nĩ agĩire na growth, nĩ agĩire na tumor mũtwe thĩinĩ wa tombo. Akĩnjĩra na rĩu niĩ ndarora rĩ ndĩrona haha mwaikanĩirie mĩario nake rĩ tarĩho harehete thĩna. Na rĩu handũ Lucy mwana waku rĩ mwarĩrie tu. Ngĩmwĩra nĩ ekũhona niĩ ndigũtinda ngĩmũhũrĩra tondũ rĩu mũndũ akwĩrĩte ũguo rĩ na nĩ akũruma na ndarĩ nĩkĩ akũrumĩra rĩ. Nĩguo. My cousin nĩ athaithire wiki ng'ima. Nĩguo ndetĩkĩrire ngĩhũrĩra mũirĩtu na tũkĩaranĩria. Akĩnjĩra nĩ ngũgũtũmĩra fare ũke Nairobi twaranĩrie tũheranĩre. Na rĩrĩa niĩ ndokire twaranĩrie na mũirĩtu ndacokire gũkagwa rĩngĩ. Rĩu ona nĩ adrivagia ngari ona nĩ okaga nginya Naikuru na ngari na ndakorwo na thĩna. Tondũ rĩu ona ndawa iria ahũthagĩra rĩu at least nĩ iteithagia nĩ ciatũmire nyamũ ĩyo ĩcirinki. Rĩu ũcio ndakorwo na thĩna na niĩ. Rĩu nĩ akĩrĩra agĩkinya handũ akĩnjĩra niĩ mami ndĩrenda gũka kũhoya kĩrathimo. Na njoke ngũherere biũ. Nĩgetha mũtũrĩre wakwa na wa ciana ciakwa ũrũgame. Nĩkĩo agĩũkĩte Saturday. Na ngĩkĩmahe kĩrathimo. Na maũndũ magĩthiĩ wega na tũkĩrĩkania. Rĩu nona ira nĩguo rĩu nake mwanake rĩu ũcio wĩna kũrĩa nĩguo aranjĩrĩirie bunjo. Nĩ ekũhingithia indo cia ithe. Ndigatuĩke he kĩndũ ngwendia. Tondũ nĩ ũkora ndĩ naguo. No ũyũ twĩ nake nyũmba nĩ erire mwarĩ wa nyina hĩndĩ ĩngĩ akĩra mwarĩ wa nyina werĩ watuĩkire ũmbũrũ-inĩ wocagwo hakiri-inĩ mami agakuonia ũrĩa mũndũ wa bata na we ndũĩ mami nĩ kĩndũ kĩũru. We ũngĩũĩ mami ona ũngĩmũikara haraihu mũno. Mami nĩ mũkora na ndũngĩmenya nĩ mũkora. Rĩu niĩ Simon ciugo icio nĩ induraga mũno tondũ gũtikĩrĩ rĩu nĩtũreka nake nyũmba. Tondũ rĩu gũtikĩrĩ in the first place mũndũ mũgima. Rĩu rĩ ndĩrenda ehere. Ndĩrenda njeherere nyũmba. Ũcio ũtakĩagĩrĩirwo gũkorwo e hau na njigue. Mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 25 na nĩ araruma nyina ũcio na akĩrĩ na kĩrumi. Actually, okay,
riu ri wa mbere ri njuge atiriri no wagirirwo wethe mamu wanyu na ambe augukwo mĩario ĩrĩa aririe tondu eho no cokerie Ngai ngatho mamu wanyu e muoyo tondu mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ na ngeri uguo nĩ ngwenda andũ othe maigue mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ na mĩario mamu wanyu aririe ri ucio nĩ mũgambo na kĩhurũka rĩu nĩ kĩu gĩgakorwo gĩkĩruma na atanakinya ha kũhurũka ri tarĩu mũirĩtu ũcio waku nĩ arekire wega mũno na arohĩga na ũrĩa ũramũtarire nĩ aramenyire oke mũheranĩre ũtarĩ oro rĩu wĩ muoyo tondu ũngĩhĩtia ũhurũke tarĩu ũngĩhurũka wĩna ruo rũu rwa ciana icio ciaku ndakwĩra cingĩrĩo nĩ thĩna na cione ũru na andũ matigage kũignore maũndũ mamwe by the way mũciari mamu wanyu kana nĩ mũrogi kana nĩ mũmaraya kana no mũciari waku ndũngĩona ũngĩ nayo nĩ Ngai yaku ya kerĩ na maandĩko maugĩte atirĩrĩ Bible ũrĩa ũkanyarara nyina kana ithe ũcio arokua tini ndauga nĩ maandĩko ũguo angĩkorwo nĩ ũnyararaga mamu wanyu kana baba wanyu we ona ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ muoyo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũkuũ na maathani marĩa maheirwo Musa makauga tĩa thoguo na nyũkwa matukũ maku maingĩhe ũguo angĩkorwo ndũtĩĩte thoguo na nyũkwa wa mbere ndũrĩ na maica gũkũ thĩ ĩno na watho-inĩ wa Musa mũndũ ũrĩa ũtatĩaga ithe kana nyina nĩ kũragwo oragagwo rĩu korwo twĩ hĩndĩ ya Musa acio rĩu nĩ gwethwo mangĩethwo mahũrwo na mahiga makue na oho nĩ haugĩte atĩrĩrĩ o maandĩko macio aciari matikarakaria ciana ciao tokorwo nĩ ũrakaragia ciana icio ciaku ngeretie gwĩciria nĩ kĩndĩ cirakarĩtie nacio ngaga caimo tondũ okorwo kwĩ mũndũ mwendi thayũ nĩ nyendete thayũ mũno na ihoya rĩakwa rĩkoragwo ciana ciakwa igoka gwakwa tũgakenanĩra tũkarĩanĩra kĩrĩa twĩ nakĩo na tũgakenanĩra na ngũria atĩrĩrĩ we nĩ mũrĩ mwakorwo na mbara na aciari aku aca hihi nĩ ũrĩ wakorwo na mbara ta icio mũkoragwo nacio na ciana ciaku na aciari aku niĩ tũtirĩ twakorwo na mbara kana hihi hĩndĩ ĩrĩa mami wanyu akwaririe ciugo icio tokorwo nawe na we ndiamũcokeirie ona hanini no na he mũthenya njĩrĩga kũmũũria tondũ na my sister ciana ciake itithiaga wega na ngĩmũũria mami karĩ kĩĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna gũtuĩka atĩ rĩu niĩ ciana ciakwa ikĩrĩ thomu no na ciathoma-rĩ citiheaga gĩtĩo ciana cia my sister itikĩraga standard 8 matigagĩra 8 rĩu ngĩũria mami nĩ ihĩtia rĩrĩkũ tũngĩgĩkorwo twakĩkire tũkĩherei nĩgetha ona ciana ici citũ ituĩke stable mami aigaga we ona ndakorwo na ũru na mũndũ na ngĩmũria mami togũkorwo hihi mĩario wanaria nĩwe tũrĩaga kaigani ona okorwo ndanaria ndirĩ ndagwatĩria koguo niĩ ona okorwo ndanaria niĩ mĩario yakwa ndĩngĩtũma ndĩngĩmũrĩa na ngoro yakwa ĩkoragwo ĩrĩ theru mũno niĩ gũtirĩ mũndũ ngoragwo nguĩte ona ũmwe rĩu rĩ mĩario nĩ ũrogi na kiugo mamu wanyu ena authority igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku na angĩaria tu tiga rĩu kũgwatĩria ona angĩaria na itherũ kwaria tu na itherũ tarĩu nĩugaga rĩngĩ nĩ kũrĩ aciari wĩiguaga mũciari akĩra mwana wake thĩna kũu kĩrimũ gĩkĩ we ũhana we ũkamũhanania na kĩndũ mwana ũcio rĩ wamũtua kĩrimũ na mĩario yaku ũguo mĩario yothe yarĩtio nĩ mũciari waku ũguo mĩario kana aria na itherũ mĩario negative ĩna impact nene mũno mũtũrĩre-inĩ waku na ngwĩciria rĩu thayũ waku ũkuma harĩa kĩhumo-inĩ gĩaku wambe ũthiĩ kũrĩ aciari aku korwo rĩu nĩ niĩ ndakĩũrio although nĩ ũgũkĩheana namba yaku ya thimũ haha tondũ nĩ kũrĩ andũ ohĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maya mĩario ĩrĩa mamu wanyu aririe akiuga ndũgateithĩka na ithe ndũrakĩona nĩ ĩkũrũmĩrĩire ĩtiguo akorwo wanjĩra nginya wathire gĩthiĩ ũkĩgeria kwendia kamũkawa gakĩrema rĩ
mbire ciothe wathukumire nduonire rĩ, na ithe mĩario ndĩrakũrũmĩrĩra. Kinyona wĩra ndatigĩirwo wĩra wa mamirioni na thaa ici Simon ndirĩ ona ndururu. You see? Ndirĩ ona kĩ ona kĩ. Ũthiĩ ũmathe kĩrathimo he mamu wanyu, mĩario yothe arĩtie amiugũkwo, akiuge nĩ ũgũkwo mĩario ĩyo na akũrathime, na agĩkũrathima rĩ, tondũ rĩu ũcio nĩ roho mũru, ũcio nĩ mũrango wahingũrirwo, na mũrango ũcio wahingũrwo rĩ, ũthiaga nginya njiarwa na njiarwa. Ta rĩu ona ciana icio ũguo cireka ũguo rĩ, ciana icio ũguo cirakũruma rĩ, onacio noguo cikarumwo nĩ ciana ciacio. Ndiũĩ kana nĩ ũguo? That is a pattern. Ũngĩkahũra mamu wanyu, onawe weterere gũkahũrwo nĩ ciana ciaku. Ũngĩkahũra thoguo, weterera gũkaringwo mbara njega nĩ ciana ciaku. Na most probably ũkue a premature death. Tondũ mamu wanyu nĩ ngai yaku ya kerĩ, aciari aku nĩ ngai yaku ya kerĩ. Na ta rĩu tondũ rĩu we ũga mũthuri waku nĩ akuire, we rĩu we nĩwe watigirwo na authority igũrũ rĩgiĩ ciana icio, ona ti mwana wa mbere ũrĩa wa kahĩĩ, tondũ we wĩ muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo atarĩ muoyo ũcio nĩguo ũgakorwo kĩ? No rĩu we tondũ wĩ muoyo, we nĩwe wĩna authority igũrũ rĩgiĩ ciana icio. Ona indo icio ndigwĩciria nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩrũĩra tondũ mũthuri rĩrĩa muoyo, ngwĩciria kaingĩ mandĩkaga next of kin, andĩkaga mũtumia wake. Na mũthuri ahurũka, indo icio ciokaga kwĩ mũtumia. Na ona hatirĩ handũ, ndigwĩciria he handũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩarĩria indo icio na ciana ciaku, tondũ we wĩ muoyo. Rĩu ko mara fight ũhoro ũcio ũtarĩ ho, that is another case. No rĩu rĩ, hau ngwĩciria the best thing, tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ, nginya andũ moĩ watho nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno haha nginya nĩ mawakiri, na mũtumia ũyũ nĩ akũheana namba yake haha ya thimũ. No nyende ũmũhũrĩre thimũ, ũmũ advice what can we do about that, tũgwĩka atĩa ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio nĩguo mbara ĩyo yambe ĩgĩthire, ĩtiguo. Na ũhoro wĩgiĩ ciana icio ciaku rĩ, no nyende gũciĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu wakĩnjĩra nĩ athuri, ta rĩu niĩ ndirĩ aciari, narĩ korwo ndĩ nao, wone narĩ korwo mami eho, ona rĩngĩ mũtiriti wega. Ona gũkĩrĩ rĩmwe niĩ thikiraga ũguo ngaririkana he kaũndũ mami anjĩrire ngĩhana ta ndaigua ũru ũguo, ngĩhana ta ingĩmũng'athĩria, ngaigua ũru mũno, ngarigwo ndekaga ũguo nĩkĩ. Ndũcokerie ngatho mũthuri kana we sister yakwa, mamu wanyu e muoyo, na handũ ha ũmũrore wega rĩu e muoyo nĩ kũmũruma. Na korwo no mũmenye mahĩtia marĩa mwĩkĩte kũruma mũciari, mũciari ona angĩkũruma ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũruma, kaba ũmweherere ũthiĩ. Na ndakwĩra ũguo rĩngĩ, na nĩ kũrĩ andũ nginya wĩiguaga makiuga atĩrĩrĩ, niĩ mami tũtiguanaga kana baba tũtiguanaga, nĩ twahĩtanirie. Nĩ kũrĩ aciari makoragwo me toxic, yes I know, they are toxic parents, na nĩ makoragwo mathingĩrĩirie ciana ciao. No rĩu niĩ ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩmenya mũciari waku nĩ toxic rĩ, ndwethe kĩndũ kĩrĩa kĩmũkenagia, ũthiĩ wambe wĩyoere kĩrathimo, ũcoke ũmweherere. No angĩkorwo mũciari waku ti toxic, you don't have any reason kũruma mũciari waku kana kũmũcokeria. Niĩ ona ndakĩmaka ũkaruma mamu wanyu. Ta rĩu mwanake ũcio wakwa agĩire kana 2019, na kana kau kena mweri nĩguo twamenyire nĩ agĩire mwana. Ndagũkwĩra? Aca. Agũgatua ũ? Ahũrĩire baba wao thimũ na akĩmwĩra nĩ arehete mũtumia wake. Rĩu ona magĩa mwana rĩ, makĩnina mweri. Rĩu ambire akĩhũrĩra baba wao na akĩmwĩra mũtumia wakwa nĩ agĩire kana. Baba wao kahũa-inĩ akĩnjũria nĩ mwaririe na ng'ania, ngĩmwĩra nĩ hĩndĩ ahũrĩra thaa ici na njĩra nĩ ndaciarirwo. We? Ũguo aragĩa kana na agagũtua atakwĩrĩte? Na baba wao akĩnjĩra thiĩ ngone mwana. Niĩ ndĩrathiĩ gũkora mwana wa mweri ũmwe. Ngĩmũria mwana akanina mweri na mũtirĩ mũiga, akĩnjĩra ona kwa mũtumia nĩ hĩndĩ tũroigire tũrendaga mwana ambe anenehe. Ngĩmwĩra no sawa. Mwana nina mĩeri 3 akĩrwara. Akĩrwara meningitis. Agĩkoma thibitarĩ na ngĩrwo mwana nĩ akoma thibitarĩ. O imwe nene gũkũ taũni.
na ngĩũka kũmuona ngĩkora nĩ arutirwo kũu arĩ acenjio thibitarĩ ngĩgĩthiĩ kũrĩa magĩthire ningĩ kũu following day ngĩrara kwa mũirĩtu following day ningĩ makiuga kũu gũtirĩ na treatment njega makĩmũcenjia thibitarĩ rĩu rĩrĩa twathire rĩu kũrĩa macenjirie mwana twetereire ũhoro nginya wa admission na kĩrĩ akĩnengera fairo ya mwana ndathoma rĩtwa rĩa mwana rĩ ngĩona rĩna ũtiganu mũnene mũno na rĩtwa rĩakwa na kũnene ona mwana ũcio rĩtwa rĩrĩa aretwo nginya ona gwitũ na kũngĩciarwo irĩtu 1000 matingĩtwo rĩtwa rĩu ngĩonia mũirĩtu akĩnjĩra ona niĩ ndona ndamaka mũirĩtu nĩ acokire akĩingĩra kabodi kau rĩu agĩkora nyina wa mwana agĩcenjia mwana akĩmũria rĩtwa rĩu ndona fairo-inĩ rĩ kana nĩ fairo mũhĩtirie akiuga ĩhĩ ti fairo tũhĩtĩtie ĩyo nĩyo ya mwana na rĩtwa rĩu mũreta mwana nũ nĩ mami tũciarĩte ngĩmũria kana ti mami wanyu ti mami witũ nĩ mami wanyu ngĩmũria na gwitũ gũtakĩrĩ kwa iguĩka rĩtwa ta rĩu akĩmwĩra rĩu kũringana mathĩ nĩ mũndũ wĩkĩo rĩu twamũtuire kũringana na kĩo gĩake niĩ mwanake ngĩmũria akĩnjĩra kwani iko shida gani kutaja mtoto jina ngĩmũria na ndinaiga hena thĩna no rĩu hakĩrĩ bata ũrĩkũ uge nĩ niĩ ũciarĩte na rĩtwa rĩu ona rĩtirĩ handũ rĩna comparison na rĩtwa rĩakwa ngĩona nĩ arakara na ngĩmenya rĩu tondũ nĩ ekũnjarĩria ũru ngĩkira na ndacoka na ikũrũ nĩ nderire baba wao na akĩmwĩta na akĩmwĩra ona ingĩkua ta ũmũthĩ rĩtwa rĩu ũtuĩte mwana ũcio ndikanarĩigue na akĩra nginya aya angĩ akĩmera wega mũno no mũcenjie baba ona no mũthiĩ na kũu na mami wanyu ahikio nĩ mũthuri ũngĩ na muge mũgũtua mũthuri ũcio ahikia mami wanyu no mami wanyu mũtingĩcenjia nĩguo koguo mwagĩrĩirwo mũmenye connection yanyu na mami wanyu nĩ mwenene mũno na mũtiagĩrĩirwo gũthaka na rĩtwa rĩa mami wanyu na ndikanaigue kũ mũndũ ũtuĩte mwana rĩtwa rĩtarĩ rĩaiguĩka gũkũ na akĩra ũcio ũthiĩ make sure nĩ wacenjia marĩtwa macio niĩ ndiũĩ kana nĩ arĩ acenjia tondũ ndirĩ ndamũria ndeto icio kana mwana agĩtagwo rĩtwa rĩu mamwĩtire ndiũĩ rĩu rĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ andũ nĩ matige kũignore maũndũ andũ matige kũignore maũndũ by the way ta rĩu rĩtwa rĩ ndiũĩ kana nĩ ona ũngĩciara mamu wanyu ũciare mamu wanyu ang'othe nĩ ũndũ wa mwana ũcio ta rĩu ndũngĩmenya gĩtũmi kĩa mwana ũcio kũrwara na mamu wanyu ta rĩu he na nĩguo gũkĩragwo atĩrĩrĩ mũciari rĩ wa mũtumia nĩwe ũmenyaga ithe wa mwana nĩguo ũguo mũndũ ona no arerwo nĩ baba ũtarĩ wao twambe tuge ũguo no mamu wanyu ũcio connection ĩrĩa wĩ nayo nake that is very deep na ruo rwake rũrĩa araigua rũrĩa mamu wanyu aiguaga nĩ ũndũ waku ndũkanakene hanini atĩ ndũkanakene ona hanini atĩ wĩikarĩte ũguo thĩ ũmenye atĩ nĩ mũkoragwo na mbara na mamu wanyu nĩ ararakarĩte nĩ ũndũ waku mamu wanyu nĩ aitĩte maithori kwanza angĩita maithori toguo mũtumia aita maithori haha hau kaĩ nĩ ũgwati mũnene ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno na mwanake ũcio ũgaikaraga Mũrang'a mwanake ũyũ no nyende ngwarĩrie tondũ rĩu we wĩ mũthuri ũmenye nĩ ũraciara rĩu we wĩna ciana na ciana icio ũraciara rĩ nĩ ciragũbatara tiga kwenda gũthũkia maica maku kana nĩ ũgũthikĩrĩria ndeto cikandũ ũgũthikĩrĩria no this is the fact na ndũngĩhota kweherera fact tiga kwenda gũthũkia maica ma ciana ciaku ũretinĩria maica maku thĩno ũkue ũtige ciana ciaku kana ũtũre wĩ desperate ũtũre ũthũkũmaga na ndũkenyitĩra kĩndũ nĩ ũndũ wa kũima mamu wanyu gĩtĩo kaũndũ kanini tu kũhe mamu wanyu gĩtĩo kũmwetha mwarie na mũcoti maũndũ mũikare wega ta ciana cianyu no mwe indo cia mamu wanyu ũrakinyĩra ciake ndũthiĩ wethe ciaku ũrakinyĩra indo cia baba wanyu ciake ende utafute vitu zako yarĩa matarĩ magwĩka atĩa na Ngai nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ na agakũhe hinya ndũtigĩre mamu wanyu arĩa indo ciake wega iria atigĩirwo nĩ mũthuri wake kahora we nawe ũrathire ti mamu wanyu atĩ anga tarĩki ũramũhe rĩu we wĩtaũ Ngai angĩkorwo akũragĩte tarĩki icio ũramũhe we ũkorwo ũtarĩ ho twa gũthika
ukahe mamu wanyu thireti ati weterere nginya tariki riu kwanza riu nginya ciugo icio raria hai korwo ni anakwira ni agakuraga ari urega kuriboti niki ndagirite ni akunjuraga hatiri handu njirire ucio uria wa Murang'a ngakwirite he ndi anjirire ndiroka na ikuru yo gukuraga ucio akiri undu ucio akiagirwo nginya akorwo ekamite riu urathirite ni mundu ni ukumuraga rita we anjuragia korwo arona niguo wega ni ona ingiuria ona ingienda mundu uria kunjuraga njeherere mathina mathi ngai angikimuraga mbere muoyo gikoragwo na ngai kana niguo ngai no amurage mbere undu uri ngiwenda kumwira ni atiriri nyone ndikwendaga ati kwaria uru kana ki etha ithayo na mamu wanyu ino ni ngai yaku ya keri muciari uyu niwe wina kirathimo kianyu muciari uyu niwe wina kirathimo kianyu niwe ungitumura ciugo kanua-ini gake uguo niwe ungituria maru akuhoere kirathimo uthie ugie na utonga munene nginya gukira tuindo tu urageria gukinyira kana ni atia niguo nduika niwe kirathimo kia muciari ni kuga atia taru mwiritu ucio waku ri no nyende umuhe maitho kumanya na hindi iyo arekire uguo wone uria gutherema ucio arokire aretha kirathimo na muraheranira wone uria gutherema na guikara maisha mega tondu ngai muciari ni ngai yaku ya keri na riu aikorwo ndutiite muciari waku ri we ona ngai mutakioine ona hanini muranitwo tathi na iguru na no nyende kumariria tu mwitikire tu mutie mamu wanyu teyai mamu wanyu na muhe gitio kiria kimwagirire tungitua kurora in real sense ri taru ni ndakurora uguo tondu na ndoi na miaka minini ri miaka iri no tigitie guikara muhuro uyu wari wari ikire mingi teria wikarite acha nui gutikire mundu uturaga thi ko tangitikira kuhe mamu wanyu gitio umurore wega miaka iyo atigitie muikare nake wega ati nginya mutumia ucio akihuruka agagutigira kirathimo nginya ukaugaga we were in good terms with my mom na ni undu wa bata muno ucio kana ni ate eguo ni nani haria riu hau uria gukwira no wega wethe muciari ucio waku ni kumwetha mukiarie nake na mieri iyo yaririe mugikorwo ni muraheranira na andu matwirie kirira by the way kia ugikuyu umenye gutuanagwo niki umenye taru ni ndaciara baba witu taru ni ndaciarire baba witu na ngimutua maina na ndariho na ndingithie gutua mundu ngeti tondu baba ni akuire o ucio mami witu ndangai ndathima na kana gaka iritu ngagatua mami ndingithie gugethera maritwa mangi naku ni wega andu magatwiragia kirira no kamenyaga muciari waku angirakara niwe thina uria ukuona muhuro uyu wariuga mandiko maugite tia thoguo na nyukwa uture matuku maingi matiugite tia thoguo na nyukwa kwena ihenya uthie matuini maugite uture matuku maingi guku muhuro uyu wariuga hetwo ni Jehova Ngai waku wa gutia thoguo na nyukwa uikara matuku ma thina ma kugirikana ruo runene muno na muico kaga gutio ni ciana ciaku nawe failure to that no urerengera matuku maku ma guikara muhuro uyu wariuga uhoro wigie mugunda ucio urauga ri riu ni broti urendia ni broti iyo riu iyo itu niyo ndiracaria mundu ungimigura ni hingithitio ndihingithia tondu ira niguo maroigire ni mekumihingithia na riu mareka uguo riu na ithuĩ ona ti gukuraga marenda gukuraga na maundu macio ari riu niyo ndirenda kwendia ciana titigai kwenda kuraga aciari na maundu tigai kumaigirira maundu ma imagine mamu wanyu gukuite mieri 9 ma na mieri 9 taru tondu uga mwanake ucio ni nduga ni aragire na kairitu tondu ni experience ite life ya mutumia we na ihuri uronire life we hana ate mutumia waku emuritu acoke athie thibitari hau hakoragwo between life and death mamu wanyu akenda gukua ni undu wakwa giguciara ni aguciara wikana kanini uguo ndakomaga utuku ndiuka ni ura imagine ni uri umuririire taru gakwa ndina kwa hau kanini uria kariraga ndugukoma ona hanini onaga mamu ni okirire ni athire gukongithia ni karegire akarugama muthenya atindaga agituruka nginya ndangithie wira akurere ukinyie mweri umwe agutware makliniki aturi aguthaite uguo ndukanyitwo ni heho ukinyie mieri 3 hindi baba wanyu ariku taru ni ndiku tondu ngire na ciana ciakwa ni thitiri na nyinya ucoke wagire mamu wanyu gitio riria waneneha umurume urute ciugo cia kumuruma ukiagirirwo kiri uguo rire no herere Ngai no herere mamu wanyu ungitaraga thabari karia mwarehani na mamu wanyu uguo
na nikio ndakwira muciari waku kanu kana ni muici kana ni murogi muciari ucio haria kurutite ti handu hanini muhe gitio geria guthingata thayu tiwe wagirwo guka guthingata thayu hario niwe the same case tondu ni ngai waku wa keri ri tha ici ni riu ngihitiria ngai ri ngai niwe wagirwo ni guka kunjetha kana ni njagirwo guthi kumuherera wagirwo kuhera ngai atakiri na hathara ona muciari waku atakiri na hathara we muciari waku we ungiruma mamu wanyu gikirumi kio gitange kimunyita no na maundu maria mothe angigwika mamu wanyu ona angikuruma na gwiki atia we kirumi yake gitingimunyita no we angihitia arie kana arire kana maundu macio ramwika already we wi murume wina kirumi uguo ri ciana icio ngai arociteithia na roho cio wiku wa rejection mutungatirio kia hoya wingate roho cio kumu na ngwiciria ona thuru kukuma no nginya wambe mamu wanyu athie gwitikire no muherere tondu nona ru spirit yo yumite hau mucokanire mwita mucii wanyu ngai amurathime na ngai arathime ciana icio na ndicigutherema gitio ni kindu gia bata muno na gitiguragwo na mbeca oguo tutie muciari waku gitiguo njoke njuge kaundu kangi mwana wa kahiri he miaka ikinyaga tige uri niki ureka hau he mamu wanyu wina miaka 25 niki ureka he mamu wanyu shwari mundu wina miaka 25 ona ukiagirirwo gukorwo giciria uri ukuhikania riu ruri mundu wina miaka 25 uraheirio ni mamu wanyu urikara kwa mamu wanyu wewe riu we cio ni mundu rume wa thacigana kana we riu we ureita tau nithe ndwagirwo gukorwo umite hau ukorwo kiethera na ku ni ukorwo ukirwira indo iria babanyu atigire hau nduthi wethe ciaku babanyu atigirwo no kota ngiuri uguo andu ni matige gwitua desperate na matige gwitua uguo maretua na aciari maheo gitio ni ngoragwo ndi wa mwena waku gatiriri agikorwo muciari waku ni toxic menya uri guikarania nake akorwo mamu wanyu ni arumanaga irumi njuru tondu ni kuri aciari mahana uguo ni kuri aciari marumana na ndanakorwo na cases ta icio ugakora mundu ucio ri muciari wake ndendaga kumuona na muciari wake ringi ni athia kanisa itu ni ciana ici ingi ugakora ni akumena we wita mwana ri niwe wagirirwo kumenya uri guikarania na muciari waku na approach ri ukumuhe ndakuhe a very good example tha ici ungihitiria ngai tu urabatara ati guka kumenya uri guikarania nawe we niwe urabatara kumenya atiriri ni hitirie ngai kumwetha ati ajikarania nake wega muciari ni ngai waku wake aciari ni maheo gitio tafadhali ndamuthaitha tu tiga ikwenda kugaya irumi tiga kwenda gutigira ciana ciaku kirumi tondu menyereria muciari uyu gutigira kirumi towe gikirumagirira nginya ciana ciaku ucio ni murango wa hingura na bare yo murarwa na muciari waku ri ndithiragira hau ithiaga nginya ciana-ini ciaku ruciaro-ini rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu uguo kau ni kamurango wa hingura na no nyende wike research yaku wega urore kana nima uguo ndirakwira ungirora wega wigua ati gwitu twekanaga na baba twaikanagĩria ciugo nĩ kamurango kahingũrirwo haria he haria kaundu kau kambĩrĩirie na we ũtangiũhĩga rĩu we mwanake ũcio anake acio aku matangiũhĩga mamenye atĩrĩrĩ nĩ ciana ciakwa rĩu ndĩrenda kũgaithĩria kĩrumi na gaka nĩ kamurango ndĩrahingũrĩra kĩ generation yakwa na ti generation ĩmwe generation ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ũguo nginya generation ya gatano na generation ni iguthie miaka mingi we more than 70 years tatara ru generation ithano riu ri ungikura na kaundu kau ri wagirirwo kahinge na nikio igwa ndakwira atiriri tengera he mamu wanyu uhinge kaundu kau atigecokere gwe ciana gwe njiarwa na ki aciarwa riu ri it is up to you tondu riu ri nyora ndingiuga mamu wanyu ni agoka kumwetha inyiri nyumwagirwo mumwethe mamu wanyu ndari na hathara na tiga guturithia mamu wanyu tiga kureka arire maithori mau ararire menya uri guikarania nake kana ni muru kana ni mwega it is up to you menya uri guikarania nake na ni gwenda uheane namba yaku ya thimu haha okay na njuge atirire kaundu kangi ta riu mutumia tondu ni arauga no wende kwendia mugunda ucio wake ri hihi he mundu ungikuhurira haha akwire no wende kugura broti iyo mutumia uyu ri ni tutiwaine nake makiria maha kuhindi ni tuwaine nawe we ni thito kunyona unyonaga mitambo-ini ni ndikui niguo na nikio njugire atiriri ona rugano ru waheana haha ri njuge kwaria mari ni ngiuka ni rwama nikio njugire atiriri angikorwo wi hau
taru nĩ ciana icio ciaku no cithikĩrĩrie rũgano ciuge atĩrĩrĩ hau mami nĩwe wĩkaga niĩ ndonu the other part of story no ko hi mwana kĩocio nake angĩrũgama hana uge atĩrĩrĩ mami atũraga numaga mami atũraga eka ĩtiguo nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ heanaga ngakũhe right of reply ũngĩigua rũgano rũrũ wĩigua atĩrĩrĩ hau nĩ ndahinyĩrĩrĩka hũrĩra thimũ namba yakwa ĩ hau ũnjĩre Saimo nĩ ngwenda gũka kũheana rũgano part yakwa na makĩria ma mau mothe tondũ rũgano ta rũrũ nĩ rwa mũciari rĩ thiĩ wethe mũciari waku mũcoti maũndũ mũgoka haha mũiguanĩte mũnjĩre Saimo rĩu nĩ twaiguanire tũrenda gũka gũcokia ngatho na kwĩra andũ rĩu nĩ twacotire maũndũ to nginya andũ matinde magĩũka gũkũ mĩtambo-inĩ kũrutana nguo kana gũtinda mũgĩka atĩa mũkĩanĩkanaga thiĩ mũcagacotaga maũndũ manyu mũgoka haha kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tũracotire maũndũ maitũ rĩu mũciĩ witũ nĩ mwega nĩ tũraiguanire na mami na Ngai nĩ aratũteithirie mũgoka haha tũkaria na tũgacokia ngatho tũgakenerera tũkagũra nyama tũkarĩanĩra nĩ thĩ kauti kaũndũ kega nĩ handũ ha gũtinda andũ nyingĩ makĩrutana nguo na nĩ family kana kwanĩkana no ngĩkwĩre ũguo nĩ ngoragwo ngũhete right of reply ũgoka ũkahũrĩra thimũ ũkanjĩra niĩ hende ndaigua gwaku Saimo na niĩ nĩ ngũgwetagwo no nyende gũka kũu gwaku twaranĩrie nawe na niĩ wĩigue kĩ part yakwa ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ndimũĩ auga umĩte Naikuru na hihi no ũmũhũrĩre nĩ ũndũ wa property teyo ũtanamba kũgũra property teyo do your due diligence no wanyita ũrĩa ndakwĩra mũrata wakwa tondũ nĩ ngwendete ũtanamba kũgũra kĩndũ ta kĩu ona mĩgũnda ĩrĩa ngwendagĩria gũkũ ya tayari do your due diligence waigua nĩ wakorwo wĩ convinced nĩ waiguithĩka nĩ weka ũthuthuria waku wothe okorwo nĩ andũ ta acio marakwĩraga ũmarĩhe mbia nĩ mũikara nao thĩ ũkamenya biũ ũguo nĩguo kũhana waigua waiguithĩka na wethe professionals wethe andũ arĩa mohĩgĩrire wĩra-inĩ ũcio okorwo nĩ wa kwendia broti kana kĩ waigua nĩ waiguithĩka rĩ rĩu ndũthiĩ ũrĩhe buata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nduĩka hau nĩ twanyitana ndũgathiĩ kũgũra kĩndũ hihi atĩ nyingĩ ũgacoka kuga mũtumia ũcio ndamuonete gwa Saimo rĩu kĩ aca niĩ ndũkanani blame ona hanini na nĩ ndakwĩra ona to gũkũ gwa Saimo ũtanamba kũgũra kĩndũ gĩothe online do your due diligence online by the way nĩ yũkĩte na nĩkuo kwĩna scammers aingĩ mũno nĩkuo andũ maratunyirwo tarĩu he mũrata wakwa aratunyirwo 4,000 onete kĩratũ agatũmĩra mũndũ atĩ amũrehere nginya ũmũthĩ ndarĩ areherwo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa online na to nginya ũkĩgũra kĩndũ ndakwĩrire nginya wona mũndũ oka gũkũ akĩaria hihi nĩ mũhunjia hihi nĩ mũtarani nĩ kũrĩa tarani mokaga kwĩra we nĩ counselor agakwĩra amba ũndũmĩre 3,000 ũkĩbook session amba nĩ mũhunjia rĩu tũma mbia icio ũkĩhande kĩgongona tiga gũteng'era gwĩka maũndũ atĩ tondũ wona mũndũ haha ambaga wĩkage due diligence yaku okorwo nĩ ũndũ spiritual amba ũrie Ngai wĩigua nĩ akũiguithia tondũ okorwo nĩ ũtwaranaga na Ngai na nĩ ũhoyaga Ngai thamiri yaku muoyo nĩ kwĩraga tigana na hau kana ĩgakwĩra atĩrĩrĩ this is the right person waigua nĩ wakorwo wĩ convinced go ahead ũguo nĩguo ngwendaga kũmwĩra rĩu rĩ nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ heana namba yaku ya thimũ haha mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũndũ wothe angĩhota gũgũtara naguo hihi ũhoro wĩgiĩ tarĩu ũguo ciana mũndũ ũngĩhota kũmũcokanĩrĩria angĩhota kwarĩria na kĩacio aku mũndũ ũngĩhota hihi no akorwo akĩenda property ĩyo nona mũndũ hihi ũngĩhota kwaria na mwene mũgũnda ũcio amũiguithie etĩkĩre mũcenjanie nĩ to nginya ĩkĩendio ĩtiguo na ithuĩ ona we gĩkeno gĩaku ti ũmũneo mũndũ ũngĩkorwo wĩna ciugo cia gũkũũmĩrĩria no akũhũrĩre thimũ ĩtiguo ĩni wĩroreri wakwa namba yakwa nĩ 0115 1935 95 cokera 0115 1935 95 hangĩkorwo he mũndũ ũngĩigua no wende twaranĩrie rĩngĩ ngoro yakwa ĩhone mũndũ ũngĩigua no wende kũnjĩka counseling mũndũ ũngĩigua no wende rĩngĩ kũgũra broti ta ĩyo nĩgetha ndigagĩtharĩrio mũciĩ broti ĩyo ĩ handũ hega tondũ ĩrĩ o hakuhĩ na rami nĩ broti ya gatatũ kuma rami ya gũthiĩ Gĩtangwanyi na nĩ kilomita 6 kuma junction ya pipeline na ngoragwo oro hau rami-inĩ
na hena access ya thitima na maĩ. Koguo ti handũ horu. Mũndũ ũngĩigua no ahote kũgũra property ĩyo yakwa nĩgetha ahote kũhonokia mũciĩ wakwa ndũgathiĩ. No ndĩmwenderie 1.5 million. Okay. Na nĩ plot ya 50 by 100. Kũringana na ũrĩa ciroima hau. Nĩguo. Na nĩ handũ harakũra. Ti handũ horu. Nĩguo. Haya, nĩ thengio. Na Ngai nĩ agũgũteithia. Na tarĩu ona korwo no mũnyitane na ciana icio ciaku rĩ. Nĩ na mbia ta icio ti hinya kũrĩizi. Ĩtiguo. Tondũ no inyuĩ mũngĩmĩgũra. Mũmĩgũre muge atĩrĩrĩ handũ ha twendie broti ĩno rĩ na ĩkĩnyitanĩte na mũgũnda witũ rĩ tũtimĩgũre ĩtuĩke part of our na ngwatanĩro nĩ ya bata mũno mũno. Mũngĩka maũndũ mwĩ hamwe kwanza mwĩ ta family ma mwĩkaga maũndũ maingĩ mũno mũno mwĩ ta ciana na mamu wanyu ũguo mwĩ ta geragiai gwetha ngwatanĩro nĩ ya bata tondũ ko rĩu mwĩ hamwe rĩ ona ndũngĩrakinya handũ ha kwaria ũguo. Ndingĩkinyĩte haha. Ĩtiguo. Na ngwĩciria niĩ ngũrĩkĩria hau. Na Ngai amũrathime. Inyuĩ mũtwĩroragĩra. Na ngwĩraga ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda gũka gũciagũrũkwo. Ũndũ mũkinyanĩru, ũndũ legit, hũra namba itũ ya thimũ hau. We wathikĩrĩria rũgano rũrũ waigua nĩ rwa kũhutia. Waigua wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩenda gũka haha gũtarĩria makĩria. Ngwĩraga gũthiĩ harĩa gũcomment kwambia gũcomment comment-inĩ ũkĩrumanaga. Iyo ndĩgũgũteithia. Actually ona warumana no gũtharia ngũtharia. Tondũ niĩ woro yakwa ndũngĩũka kũmĩthũkia na irumi. Ũguo thiaga ngamĩtharia. Ũndũ ũrĩa ũngĩka wa bata mũno nĩ kũhũrĩra thimũ. Ũke twarie warĩria andũ ũguo ũraria. Na ti ũhũrĩre thimũ ũhe ũhoro tondũ wahe ũhoro rĩ rũgano rũrũ rũkũrorwo nĩ andũ aingĩ. Rĩu niĩ wahe ũhoro ngwĩka atĩa na ndigoka haha gũikara thĩ kũmĩra atĩ rũgano rũrĩa ndĩrekĩte rwa mũtumia ũrĩa ũratunyagwo mũgũnda rĩ pati ĩngĩ ya story rauga ona ũkawĩikare haha ũheane the other part of story na most kana ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru mũno na nĩguo ngũ-insist haha ti gũka haha wanĩke mamu wanyu kana wanĩke brother yaku kana wanĩke sister yaku ko no mũhote gũikara thĩ mwarie mũiguane mũcokanĩrĩre mwarie mũiguane ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Kaba mũkage haha gũcokia ngatho mugage atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũiguanĩte twĩ ta ciana cia nyina ũmwe na maũndũ marĩa tũrarĩ namo rĩ nĩ tũraninire mami witũ nĩ mũkenu na ithuĩ tũrĩ akenu. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ũndũ ũrĩa wa bata ti gũka mĩtambo-inĩ ĩno kana gũthiĩ kũrĩa kũngĩ kwambia kũrutana nguo. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũiguana mũgae kĩrathimo na Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũmwendete mũno. Thank you so much. Wĩ mwega njĩtagwo Kamau Kamori wa Tayari Landed Housing na ndoka gũgwĩtĩra project ndĩnayo njerũ ndĩramĩta Nanyuki Phase 1 ĩgũkũ mwena wa Nanyuki taũni-inĩ ya Endana kũrigania na thukuru wa Mbogo-inĩ Primary. Tũgatinia 50 by 100 tũgakwenderia na thogora wa cash 150 nake wa installment 180. Wa installment ambia buku na 50 balance arĩhe na mĩeri 6. Cia ici ciĩna title kũrĩa tũrakũhe title yaku ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 warĩkia kũrĩha. Nĩ kũndũ kwĩna neighbors, kwĩna thitima na kwĩna maĩ na kwĩna maũndũ marĩa mothe mabataranagia nĩguo mũndũ aikare. Tũgakiuga ũtũkinyĩre na namba itũ ya thimũ nĩyo 0715999909 kana ũtũcerere ofici itũ kũrĩa Thika kũrigania na Crevas Inn Hotel Mco Plaza Building 3rd floor room 303. Karibuni nyote Tayari.